Niĩ ndetekere kuona ati kwirwo ndionera ati mothitima niageire mundu wanja mutimia rubaru ndetekio muthi chocolate no weka mwene kanyu no nginya ura gacoretwo wega love chocolate ni uguo na kawendo na gagwikira wendo ri cama riu gaka wari ari niko he mundu he hinya kahe ya mundu tariu ndukuona tariwe ukuona ngai no kambiririe kambiririe utuire beca icio kuma 100,000 riu ri uyu arute 150 haya 150 we nawe kuruta kitachiamu ciothe mwagutire ciothe ri ciothe coka ni citu ndione uguo thiite iyo kere guoka no amiona ete nduhingure hau riko riu nona gitanda gucirwo gwati Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni thitinambe ukoro kigacira thiini wa maundu mana mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni njita gugu wa Karanja MC Mubui wa Mbare ya Marigo gwita mukire mwe kwa imwe kumagia mukawa wa Dabi Praise Lodge mwena wa Karatina gwira mukawa ni kundu kwega gwiko huruke na family yaku na arata aku na ni kundu kwega muno ungioka ginya honeymoon wewe ndaga handu hahoreru wicirie horo wigi Dabi Praise Lodge mwena wa Karatina thiini wa tabara ya muthenya umuthi twina Honorable Jimmy Kagoni. Jimmy wewe na andu mangirigwo riki tureka rungu mutihingurie kati Rashid we are free to think nende kondeciria na gwiciria butiko njoha nende kondeciria Terasi wa Promito thiini wa gikaro giki karibu sana. Thank you very much. Nduru waka Dabi Ndie ndoka Dabi no ni ndimionanga na ngona tari kundu kwega na ni maenda ruthiriria ni kundu kwega uira manie ndirona ta ngoinuka ni kundu kwega kuhoreru wega tondu iguku gutiri na inegene kundu kuroneka kuhoreire wega muno ni weka wega muno ni kundu guku ungienda handu guthie kuhuruka na family kedige ho family tondu family iriku ungienda kuhuruka handu wiki Rĩngĩ no ima korora mĩako yaku na gũkũ na njukie gũkandu nĩ kwenda kũrara ũrona niĩ hurũkĩte na mũndũ Ejira tweka show na ese ha ugiga ugenda kuruka na family yako ekwira ndo akwira horo wa family
atigara ndeto icio mundu ni ikare uria kwenda ungienda kuhuruka we uria ungienda kuhuruka maica ni maku ithuĩ no tukire na mbura tumĩte na gũkũ kũrora mĩako na nyuki kũrĩa kũngĩ tũthiũrũrũke ũguo tũke tũrũgamĩre gũkũ kana tumĩte na gũkũ Nyĩrĩ no ndona nĩ kũndũ kwega mũno nĩguo rumu ciothe ihana nĩguo gũkũ guothe nĩguo cikorwo cihana ti ũngĩgana mũhuko waku wĩ ũkomete nĩguo kũhana kaingĩ kiugo ũkome gũkũ na mbura nĩguo kũhara nĩ njorangĩte ndiagĩte gũkoma maita maigana ũna haha gũikarangĩte ũguo mwarĩkia cio nĩ mũinũkaga rĩu gũkũ tũhetwo nginya rumu no tũhurũke koguo nĩ kũndũ kwega mũno to be very honest gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno I have liked the place nĩ kũndũ gũthaka mũno na no nyende ona kwĩrĩra ona andũ arĩa angĩ mangĩenda handũ mangĩhurũkĩra gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno rĩu ikinyagia kĩhĩ rĩu gũkũ rĩu woka kũringana rĩu mĩrĩkũ kũringana nĩ mũhuko wa mũndũ na broka nau andũ ũngĩenda kũmenya andũ nĩ makenire rumu nĩ cihũraga tũrega kwĩrĩga gũthiĩ ona tũrerwo tũtikanegene mũno kũrĩ andũ marĩ tũtikanegene rĩa ageni mbembe ũcio ũngĩ tũtikanegene rĩa ageni tũrega kũrĩa kwenda tũrekondaga show othe ndĩrona ta arĩa megũtũnegenera tũrega gũthiĩ rĩrĩ mũkawa ũngĩ harĩa Thika na tata wa mũrĩa twarekondagĩra show tũgĩcia tũikare rungu rwa mũtĩ but it was adjacent na rumu rumu thaa mũgwanja cihũrĩte kũu ciothe na makari marĩa manene na andũ arĩa maroka kwona ũyũ nĩ mũndũ mũkũrũ na kanyamũ kanini ithuĩ tũkĩrĩa mũndũ ekaga tũrĩo tũnjanjia andũ ũkũrũ rĩa wĩthĩ maitũ njoraga ici ya Airbnb ira nĩ maranjĩka matiraumĩra ũtuĩkĩte rĩu mũndũ ta mbunda rumu rĩ anona na kĩmwĩrĩ araramage kũu andũ ta gũkue mũhũyũ umĩte ranginyagia maniũrũ na matũ pressure igũrũ pressure gũtirĩ kĩndũ kĩrathimwo ciothe irathimwo igatuĩka no positive igũrũ andũ nĩ makenire kĩandũ mekenere andũ nĩ makenire kĩandũ mekenere nĩ ũtũgeithirie ona ndirĩ ndamũgeithia nĩ tũkuirwo nĩ maũndũ ma rumu no nĩ handũ hega mũno haha nĩ kũndũ kwĩza nice place ti handũ mũndũ angĩthũra gũkĩra ho nĩ handũ hega mũno na no ngũmenya kana nĩ ngũcoka na kũrĩa ndũĩ rĩmwe ona igua mĩnoga ya thabarĩ ti mĩega tondũ wairũka nayo gwaku no ũrĩ cukwo tiga gũthiĩ na mĩnoga tiga gũthiĩ na mĩnoga ũraingĩria kĩkoi fresh ingĩra handũ ta haha wĩhorere yes nĩ kwenda kũmũgeithia mũno eroreri a tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja kuma gũkũ mwena wa Karatina mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa tũkĩte thĩinĩ wa mũkawa ũyũ atĩ ũraruta mũkawa Derby Place Lodge kũrĩa tũkĩte na nĩ kwenda kũgeithia customers aitũ othe a Promito mũthenya wa ũmũthĩ arĩa kwanyu nĩ hwaĩ-inĩ arĩa kwanyu nĩ rũcinĩ nĩ kwenda kũmũgeithia inyuothe na ningĩ nĩ kwenda kũmũrehera ngeithi cia andũ arĩa tũrutaga nao wĩra aingĩ mũno nĩ manjĩra nĩ mamwendete mũno nĩ manjĩra ngamũrehera ngeithi ciao project managers aitũ architects aitũ QSs aitũ contractors aitũ account managers senior account managers andũ a finance department itũ andũ acio othe nĩ manjĩra nĩ mamwendete mũno na manjĩra ndĩmũrehere ngeithi o ningĩ nĩ ngwenda kũmũrehera ngeithi session ya ngeithi tũraugire nĩ kĩa hinya ketũgeithio nĩ ngwenda ngwenda kũmũrehera ngeithi cia customers aitũ makĩria arĩa mekĩrĩire makauga ciakwa cikinye gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa ciakwa cikinye nĩ ngwenda kũrehera ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Josephine nĩ customer witũ nĩ tũramwakĩra apartment kũrĩa mwena wa Naivasha aikaraga kũrĩa mwena wa UK ndacemania na mũtumia mwerũ ũguo mwerũ she is so brown nĩ mũthũngũ very light nĩ ti mũthũngũ ona araria Gĩkũyũ nĩ araria Gĩtheri cio ti mũthũngũ
Te muthungura githeri. Anjĩrire ngũgeithie mũno. Thank you so much. Nitwacia mukira ngeithi ciaku. Nĩngwenda kũrehera ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Silvana Njoki. Silvana Njoki ikaraga kũrĩa mwena wa Canada. Na andũ a Canada makoretwo makĩnjĩra mũtitũgeithagia. Andũ a Canada nĩtwamũgeithia. Andũ a kũrĩa Canada. No ho ngũrehere ngeithi cia customer witũ ũngĩ wĩtagwo Ng'endo. Ng'endo nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno mwĩna family ya Mũrĩo na nĩ matũbuataga mũno. Ng'endo nĩ mũrata witũ. Nĩngwenda kũrehera ngeithi cia mũtumia wĩtagwo Emma Wanjindo. Emma Wanjindo umĩte mwena wa Mũrang'a. Family ya Njindo ndanameigua. Nĩ ya Matiba. Matiba wa Njindo. Nĩ aitũ. Ĩrĩa ju. Wakamuigua ugaga ni kaya ũcio kare. Ndia kĩrĩ Njindo. Ndio ndoka tũgũri rwe Njindo. Kĩrĩ Njindo. Kare Njindo kare u. Ndirie. Aiguaga please. Tia kũhũthagia andũ. Please. Ndikwenda itherũ. Itherũ tiriega. No nĩ tũmererehe mbara. Ngore kũrehera ngeithi cia customer witũ ũngĩ wĩtagwo Martin. Martin aikaraga mwena wa US. Martin anjĩrire atĩrĩrĩ. Kahinda-inĩ ta ka mĩaka ĩrĩa angiuga atĩ akoretwo atũthikagĩrĩria onaga wĩra ũrĩa tũrutaga ona manyũmba marĩa twakaga rĩ. Anjĩra maũndũ marĩa mahanĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wake. Anjĩra akauma US, agathiĩ UK na agathiĩ wĩra kuo mĩeri 6 na agacokereria. Akauma US still tena, agathiĩ Saudi Arabia, agathiĩ akaruta kawĩra ningĩ kangĩ kũu kũringana na nature yake ya wĩra, mĩeri anga tena na agacokereria. Akagĩa na engagement na mũirĩtu na makahana ta maikarania na magacoka magatigana. Martin ndakinyia report ya single. Anjĩraga atĩrĩ ndatara hathara ya maũndũ marĩa njĩkĩte gakorwo nĩ gwaka ndakire rĩ. Rĩu anjĩra ndikwenda gũcererwo rĩngĩ nĩngwenda mũnjakĩre. Na anjĩra rĩu niĩ ndĩrenda project ici mwakĩre my mother na mũnjakĩre. Ndĩrenda itwarane ciothe hamwe tondũ niĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ ndinona ũrĩa njĩkĩte. Na no ndĩronaga mbeca ngĩthũkũma kũu Saudi Arabia ngĩthiĩ UK kũruta wĩra kũu guothe. Nĩ anjĩrire ngũgeithia mũno na nĩ mũrata witũ mũno na nĩ atũrũmagĩrĩra. Nĩngwenda kũrehera ngeithi cia customer ũngĩ witũ wĩtagwo Catherine Kamotho. Catherine nake no mũrata witũ na ikaraga ona kũu nja na no customer witũ. Thank you Catherine. Na nĩ anjĩrĩte ngũgeithia mũno. Njeri tũmwĩtaga Caroline wa kũrĩa kuma tũramwakĩra kũrĩa mwena wa Kitengera. Nyũmba ta ĩrĩa ya njũkĩ na mahiga marĩa ma njũkĩ. Nake nĩ anjĩrire ngũgeithia mũno. Nĩ anjĩrĩte ngeithi anjũrie ĩka ciakwa itakinyaga ngeithi. Njeri ngeithi ciaku nĩ nginyu arĩ kũrĩa mwena wa UK na nĩ tũramwakĩra kuo. Ngeithi ndĩna nyingĩ mũno ingĩambĩrĩria gũthoma. Rĩu nani tondũ ndatuĩkire customer njiri ndĩgũtũmaga. Iyo nayo ĩtũmaga ngeithi. Mũrageithirio nĩ mami. Mũrageithirio nĩ mami. Ũguo nĩngwenda gũkũrehera ngeithi cia andũ acio. Nĩ ngwenda gũgũtwara rĩmwe kũndũ gwĩtagwo nĩ tũraragia he andũ makoretwo makĩnjĩra atĩrĩrĩ idea ĩno ya gwakĩra mũciari nĩ mamenyitĩte mũno. Atĩ we mũciari waku aremirwo nĩ gwaka ũmwakĩre kamũciĩ. Agorimwo nĩ gwaka nĩgetha we agũthomithie. Na andũ maratuĩka inspired mũno kwanza nĩ ũndũ wa we kuga nĩ ũgwakĩra mamu wanyu. Na nyũmba ĩyo no tũramĩra on Wednesday. Tũmĩra mwena mũthenya wa Wednesday. Na nĩ ngwenda ngwĩciria nĩ mekuonio haha nĩ mũndũ gwĩtwo Kaharire. Ngwenda kuonia andũ erĩ njũĩ nao makoretwo magĩakĩra aciari nyũmba thaka mũno. Ũmwe etagwo Sam, nyũmba ĩrĩa ya kũrĩa Gatũndũ. A very good house. Ĩrĩkĩrĩire wega mũno. Tũramwĩkĩra nginyagia cabros na nginyagia terrace cia kũrĩa igũrũ na gũcithondeka wega. Nĩ ngwenda gũkuonia na Kahari nĩ akũmonia nyũmba ya mũtumia wĩtagwo Nancy. Nancy nake tũrakĩra aciari ake kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Mũgũtha. A 4-bedroom bungalow. Very nice. Akauga ndekwenda kwamba gwaka yake kwenda kwamba gwakĩra aciari ake oro hau magaikara kanyũmba kega nĩgetha onao makũrathimage tondũ magire gwaka nĩgetha we wĩikare wega nĩgetha magũthomithie. Na rĩu nĩ mwakĩre ũcio nĩ ũkũhũtha mũno tondũ ndũrendwo mbeca ciothe. Tukwiraga atiriri we wethe 30%, ithuĩ tũkũhe 70% ũrĩhage o kahora. No ndũ yo na aciari ona ũrakĩrwo na matiramenya atĩ ndũrutĩte mbeca ciothe. Ũguo we ũrambĩrĩria kũ receive nginyagia irathimo oro kĩambĩrĩria maũndũ macio mangĩ magathiaga na mbere.
ungiruthiria a 4 bedroom bungalow very nice ikure mwena wa mugutha kure Ruiru very nice na turamirikirie ngwicia ntukume hand over anytime now twina project ngwiciria mweri uyu turambire twina project tukuhand over kindu project around 14 projects tuko tukihanda 14 houses irikite tuko tukihanda over cia mweri uyu ni ndonete list yo itumitwo ni operations manager witu etagwo Linda ni nduke mu Linda ndi muwi Linda no operations manager witu na tuko tukihanda over tutikire ndura maratwira take advantage of this season yes na ithu turakira aciari ugituhegaga commission yo gaciari we mundu wothe gwakira muciari no ngitwikire igana na ni ntone ni pioneer ujikie ungirauga ni gaku ungirauga no mathe waku kwanza ni ucio ni agire discount tondu kiririria ya December ini ya kwari na discount ucio maundu make yari kuigicagi maguti mundu to ni kurako andu othe metere othe ni beretwo no wira maroria ndimbu gwakwa ni kurako ria muratiga gwitana tindiraka ni probito ni araikara akigwetaga ni aravira buti ukiamuria wira akire gukena akire mundu mukene. Thank you so much. Na namba ya Promito no tukuheaga take advantage of this season nawe muciari waku egeka musika nawe ukigeka muciari kwa muciari waku ni ikarite wega. Namba cia Promito ni 0729506506 na no mandikire email kuhetukira info@promitolimited.com info@promitolimited.com ona kure ndu makoretwo makimenya nginyagia kwihingurira account kure kwa website na by the way itanariganirwo ri mutumia etagwo Joyce na muiritu wake maikaraga kure mwena wa Germany na ni customers aitu mahingurire last week nire marahinguraga account mutumia ucio naikarite muno kuno gwa ajira na ni arenda mucie wake na guku ajira ni ndimwiroreire kahinda kanene muno ningi ningiguite guku andu igana na makigweta uria muramakira ucio ni arakira ndu no makiaragia na kiaragwa ni akwenda gwakirwo na ngurehere ngeithi cia mutumia ungi witagwo Irene Krauser aikara kure mwena wa Germany Madam Irene na muthuri waku ngeithi cianyu na nitwaciamukira still kuma guku tafarira-ini turamwakira hostels ani aria matikira advantage ria maiguiria atiriri aiko wina kia very strategic na kio kingi kuhega income ukambiriria gwaka riu ni athiete akorwo ena kia he hostels turamwakira ndiu kana kahari ni aturagia mbica icio of course riu nyumba yo ni thiete muno kahari no akorwo hina mbica riria ohete na hau kaberabere no riu ni kurikira arikira next to a university no ndari na mbeca cia gwaka riu agiuka kwa Promito tugicira uhoro ucio tukibanga uria tukumwakira hostels icio riu hostels ciake ona ni university rasi demand ira niyo maroria irarikirira ri tondu ni marenda ni undu arutu aria marongereirwo monage gwake gwa gukoma do you know nitakuga ati ikigeria na ni by the way no one of the projects iria nacio tugukorwo tukihand over anytime soon ni project ine is a big project na ni uguo niguo tugaga rimwe ri whether million 20 ri na 30 no ciage ci hamwe no ni no uhote kuona inya kana ithano cia guka gwi committee kwa Promito ci 30% rugendo ru rungi ruthiaga nitakuga tukirikiriria ri ni akwambiriria ri guthukama na nyumba icio ona mbeca iria aririhaga kwa Promito imwe iriumaga ki nyumba-ini ona no ciumage ciothe ku tondu ciina demand ya iguru muno tunyumba hau uguo gukingira arutwo kaigwa kanyumba kamwe ga hostel gaikaraga arutwo 3 kana 4 etago 3 or 4 ni ukuona uria maikaraga na ni marakuriha mundu hingiri 6 kana 7 na matiri kindu kingi maretia uguo kanyumba kamwe gegaikiro kaigwa ni garaguthukumira ngiri hakuhi 30 riu mbeca imwe na iriumaga pressure yori ni athira riu na no twake hau hangi tondu ni kia giake nakio ni kinene muno nyumba yake ni kurikira rikirira ni njue mbica iria kahari agikwa kionania ni cia gatena tena kidogo maybe I think November last year riu tutiyo kirehe muthitima kundu guku riu guku ri tukite kata cia mundu gwitwo muthitima toiga tumu motivate tondu riu muthitima ri mundu ari kuhikania ri ni ndagutwara muhiki wake handu ndiaria na kumenya na andu nimekwenda ku-encourage andu nimekwenda ku-encourage riu muthitima riu kama uri twamburihe hari budi mena kahari nimekomera guku mekiore megwika ona bataikarĩtie riu nimaikare magethaga andu makimenya hari budi ndĩhe ona ndũĩ mundu ni ekaga atiriri rikagia ka message Facebook ukauga ndimurihere hani ni mundu itari riu
Rĩu mũthitima rĩ egũkorwo gũkũ. I can imagine handũ ta hahurũkĩte ũguo. Nĩtũkũmũria ahiki arĩa watwara rĩu watwaraga ta ici. Ti ta ici, ndiaiguire ta ici. Ndaiguire ta mbeca ciake iria ciaguthagwo kũrĩa nĩ Anjeri Gĩthũrai-inĩ. Rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩaraninire kĩbũyũ kĩrĩa gĩcio wanje. Na ndatũma kamagure ũkĩra njũgũ karanga. Nigetha agĩũka harĩ mburi maũndũ make makorwo marorete. So you can imagine rĩrĩ harĩa twambĩrĩirie na story ĩno mũthitima ndarĩ na nyũmba rĩu nĩ agĩire nyũmba na augaga atĩ niĩ ndarotaga ũngĩkua ũngĩthikwo atĩ ũtukũ aiguaga tarĩ ithandũkũ rĩaikĩrio tĩri ku. Na rĩu nĩwe ũyũ. Rĩu nĩwe mũthĩ ndigwĩciria maica-inĩ make ndecirĩtie oka kũndũ ta gũkũ ũguo. Bana mũhiki ũcio wake nĩ mũthaka mũno. Mũtumia ũcio wake rĩ nĩ mũtumia. Na reke ngwĩre mũtumia ũcio wake onake no arekire mathabu mega. Maũndũ ma kĩhingũka rĩ. Mwaka matarakĩmenya ndora no kwambata ĩrambata marĩ gũkũ. No haha nĩ handũ hega mũno. Tuka kũma surprise nĩ wega kwĩra mwĩroreri. Nĩ tũronire nĩ wega at least onao magĩũke makenĩrwo mĩtũrĩre ta andũ arĩa angĩ. Magĩũka mahurũke thikũ cigana ũna nĩ mekũhota gũcetia ũtũũro wao. Tũkwenda gũikara ũũ, tũkũgĩa ciana ciganona, na tũkwenda gũikara na njĩra ĩno. Na nĩ kũndũ kwega, a very beautiful place. Na njũĩ kana nĩ yonania gĩtanda kĩao nĩkĩo gĩkĩ. Na nĩ cetetwo wega nginya mahũa nĩ ona nĩ gũthondeke. Rĩu ta rĩu chocolate icio ciũrĩrĩ-inĩ. Rĩu mũthitima na nyona ndarĩ maga. Nĩ gũcimumunya. Nĩ magego merĩ. Ngai oka nenda kũrora kandu nĩ magego. Andũ a mũkaano nĩ magĩrĩirwo nĩ kũragia customer hana atĩa. Rĩu mũthitima rĩ ĩyo chocolate no itĩrĩirio kana beige hiũhe. No rĩu rĩ nĩ ũkuona mũthitima nĩ agĩa mũtumia mbere. Na Njũkĩ tũratarĩ agĩa mũtumia nĩ twamwakĩire. Master nĩ akiugire no akĩenda wa kerĩ. Augire ndangĩgĩtũrĩa atĩ harĩa. Menye master no ũtinda akĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩhoroko nĩwe mũndũ ũrĩa mũhoro thĩinĩ wa baratha ĩno. Chairman rĩ. Aikorwo pastor nĩ arahikania ithuĩ. Na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ ũrambere gũtahoetwo. Gũtahoetwo. Ithuĩ tũririkanaga ũkĩhoya. Na chairman nake nĩ akĩugire nĩ areyarĩrie. You can imagine. Mũndũ ta Njũkĩ rĩu nĩ agĩrĩirwo kũgĩa mũndũ. No rĩrĩ, you see also ona atumia gũtake initiative. Ũyũ akĩrĩ kũũka agoka akauga na agatuĩka nino na akoya mũciĩ. By the way ona nĩ wega twĩre mwĩroreri twĩna baratha gũkũ nĩgetha tũma motivate. Baratha nĩgetha muone nĩo mangĩakoma gũkũ. Kamũigua is here. Kamũigua arĩ gũkũ nĩgetha one nĩwe ũngĩakoma gũkũ no tondũ ndakĩrĩ na mũndũ rĩ. Ndarĩ na ũndũ angĩkwo. You know we want to motivate them na tũgacokia ngatho cia manya tondũ hena mũthuri ndĩratũngania nake ira aranjĩrire baratha nĩyo ĩkoragwo ĩkĩmuohora na njĩra nene. Kwanja chairman. Na Njũkĩ you know njĩra ĩmwe ya kũma motivate atĩ nĩ wega mũndũ kwĩgira na mũciĩ wake na mũndũ ta mũthitima nĩ abatiĩ kũnyitwo guoko. Kuga atĩ nĩ wa make mistake. We all make mistakes. We all make mistakes. By the way rĩ I think rũgano rwa mũthitima lesson ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ atĩ everybody has a second chance. Everybody has a second chance. Gũtirĩ mũndũ tangĩambĩrĩria oro rĩngĩ na atuĩke. Karibu sana mũthitima. Ĩni mũthitima ikara haha. Arĩ guoya. Ena kagoti karũa. Mũthitima rĩ ena shati ya mĩcora. To Mr. Githegi. Gĩkarĩ akua kĩnjatha kĩrĩa rĩra kĩo kũrĩa. Iwe tauria kauria kana rĩa ndworie kĩnjatha kĩu. Kĩrĩa umagaririo nakĩo kuma Gĩthũrai. Kĩndũ kĩa mũico. Karibuni sana. Ona rĩa ndĩageretie. Ikara mũthuri mwarangeri.
but undu mongenagia wigi muthitima ri gutikindu kigata mundu rao ni story yake ati ha niho ndirari na ha niho ndi na kwitukira weri andu ingi muno magathoma maundu maingi muno tondu nitugeragira maundu maingi muno na njira njega mutigitugeithie muthitima uri okuo ndiri okuo wega mwathani agocwo amen no honokete no honokerio ni mwathani uragire urenda Jesu thank you so much re ndukire okuo tugeithie Eddie ndio kuna dai waga na no honokete na nekajua ndio kiambiriria kiondu haria uraumire ni tondu kurero itua ria kaitirio ria mundu wathi ni tondu na mahinda mara ndaiguire report ya muthitima ri ni ndo ithe dia kuri ndoka kurehe mutu ni ndio ka kuhika ndoka kurehe na kuringana na mathina maria ndaiguire na ndaiguire ni mundu ukinyariritwo ni mori boretie rukungu awajira hakuna kuma guteo gwakwa na kunyarirwo kura ndanyarirwo ri ni tio rurire yate juya tuli kurura ndirorurire ndirakinyo ni kurura muso ndiorurire tondu ndirari mundu wendete Jesu agamenya haria ndutanitie nake tondu gutuika ni rateimio ni mundu kuragwo gacoka gokira ni kiundu muhuthu riboti no iragioka na ndiendire kwamba kumenya kurura gwake tondu orurire itamui tondu koni ndamu ni hangi akiri kuga ni muthuri wakwa woru riu ndokire tuteithanie muturire atiriri ni ndamukora na ti murwaru rekena ni kwambaniriria mutindikane maisha tandu eri ahumu ati andu eri ahumu we muthisi wa muhumu na kenyonia haria ugite aguthikwo no ndirakimwirire ihinda ria guthikwo ritirarikire riu no githikwo thank you so much ugacokia ngatho cia nitwekire tabarira ni makuhurire thimu muno na ngi manjui na ngamenya ni kugeria marangeria na ko agikuona itua riu ndatuire tari no ni undu ria njuiri mwikari mutigiti nari niwe wikire thwabu iria tondu mahinda mau ndiraikaririe miaka ewe na tutari na muthuri ucio wari wakwa una ko ndigwa kururumuko ni haria turutanitie no ni ndirerire ngai ici indo ni cia guthira na kiheo ni muoyo na no mugwetha ni tugwetha gitu itua rimwe na ria kuigana ngiuga muturire ni wako no ria mekwaria ti kumakoria maragia tondu nangi matari mahurira thimu no ni moi kuri uria manjui na muturire wakwa kana mundu wari na ito cia koguo ni oni TV itu ni oni ni iroragirwo muno ndironi ndo ndahurirwo thimu no ngimenya amwe marenda kunihoji na riu ndaugire mundu uri ona tondu ni ona na matirakuhikia yes kiuga uri mundu arona ri ni atige gutinda akinihoji tondu ni one hau ni ona ni aheo ngoro kiuga gutinda ukigia na thimu riu ndenda mundu uri uragia na thimu ni uri uratira atiriri ria ndatumoteithio kana ria ni ndona marriage yaku no ndukoneta wikite sure nuona riu ngitua matua maria me makwa yuga ndi gutwirwo matua makwa ni mundu thank you Jimmy riu ri karibuni sana ni turaugire ni tukwenda kumuhe kiheo kinini ni tondu wa kihiko kianyu tondu na ndu makiheagwo kiheo na riu twi guku ni tondu tukwenda kumuhe kiheo kia honeymoon muhurukire thiku ta ciganona muikarange guku in fact twi nyumba yao in fact uko niko tukumatiga honeymoon no niki muthitima ndigua ngomo no wewe siragia ndiki ndigua o twathi hiki ngaigua ndumeria ugeciria gwathia gwatea gwikwa atea ndigi ndo tari waka practically kimenya ni tungi ukuite wa kiama kana karo no eno de ciumbe thirite wira itwari yaramenya ni
maundu mothe aragerera ri ni mundu gereire ni agerete na akombereria maundu maingi muno. So karibuni sana. Riu tumurehete guku mwena wa Dabe Hotel mukao uyu girita kiheo gya kuga atiriri tukwenda mwambiririe mucii wanyu na muthingi ona andu mahikanie ni mathiaga handu makihitha thiku cigana makahota guthi kwarangia muthia turamenya ni kuga ati tamutaririe nijue na korwo ndia gikire kihiko gya kanitha-ini ri ndakihenirio mbere ya njikite kihiko kuu no kuga ti kuhenio ni tondu hihi ucio wakirwo mubango wa Ngai. No nie nijue andu ni mathia honeymoon na kuu guthia murimu mwehereke heri-ini na haria riu toguo tungithia haria turuge nyungu iria turire haria kana riu ta kanyumba kau aranyonirie njire ni haha riu na niho tuririaga na niho turinyuaga na tugakoma haha. No nie nijue andu kaira makinyire hau ri ni muthia honeymoon mukaria tuirio turuge ni mundu ungi atari nywe murugite na ikeno cianyu iria riu mungenda gukena nigetha muririkanage muthenya uyu na mukaririkana undu ucio to mukire andu agima tondu turi andu agima. Muthitima atherete guthera aumagaria muhiki muthambia biu atheri koguo tugiuka hindi ingi agakorwo akumuthitwo gukubuthwo na magego githi ndurakiuga tukumbangira athi kuria kwa ndagitari Ruthi athie kiro nginyagia magego riu karibuni sana guku mundu gwitwo Muthitima riu ino na niyo gukorwo iri nyumba yanyu thiku icio muguikaraga kuria mucii ni mwatigira mundu kwi mundu wi kuu akorora no maci no maci ihoru ndiria mbete guthira hanini na kimuriro cio wa witikira ri riu tutigona mucii tondu riria kuramenyirwo ni kwagia mutumia ni kuramenyirwo kwina maundu mangi marathirikite kama uni uguthie kuu uthie wikare na maci kuu nginya ya maime honeymoon aya macokererie ni nguhetwo ngeithi ciao muno by the way ni Miracle Baby. Miracle Baby ni muini thiini wa bururi wa Kenya mena mutumia wake. Miracle Baby akoretwo by the way atekuigwa wega na ni tuguthi kumucerera kure thibitari ni akoretwo na thina wa mwiri na ni thina major no ni arathondekwo na ni aroneka ni akuigwa ni akuigwa wega ni anjirie njuke tumarehere ngeithi ciao muno tumare mafuatite ona rugendo rwanyu muno na kihiko giki mena Karoka True na mutumia wake na riu na maramu dedicate ra rwimbo rwao ragwo wendo wa ngoma wendereire Mathare mona na ngoma igithira Gura no taruo tondu bora ndi ndakuhumba humite niguo na baraiga riu guti mundu tari muhumbu kaira thimu Muthitima ni aje barakuhurira oya ni ndira hundu kinya ndandu mekuma mera ndretigira no iyo ni andu angi ikitikira iyo ri akafere ni ngiretikirire no kwa kitari makatoma mari cio ti ahiki uraria nao makatoma kule igare guritwo ni mwaki haya thank you tugacho you know ni twamukira ngeithi na tukimuici quick recovery na I think ithuĩ twĩna Jimmy no ũkĩenda kũmũici wega at least mũgĩikara gũkũ thikũ icio mũgĩikara gũkũ nĩgetha mũhurũke mũcire maũndũ manyu mũkwenda kũgĩa ciana cigana mũkwenda maica manyu wandora atĩa rĩu kũringana na ũrĩa mũkwenda gũikara rĩ you know andũ me hard by the way mũndũ nĩ wega ona mũndũ gwĩtwaraga kĩrĩa honeymoon yake ni agathi akehurũkĩra handũ rĩu gũkũ nĩ megũcira atĩrĩ mekwenda gũikara mũciĩ wao atĩa Muthitima rĩu ethiĩranĩire no ũkora harĩ taitu atakĩarĩtie ũhoro wayo akĩrĩre mũtumia gũkũ nake mũtumia no ũkora gataitu atararĩtie ũhoro wako akĩrĩre Muthitima rĩ ndinokorwo ũguo ndokire ndĩna ndiagĩte wa gatũ gũkũ gũthiba ndĩrathiĩ kũndũ ta gũkũ ndiĩ ndathi kũrĩa Rũirũ mwathiaga takũ iwe kũndũ tũrire nĩ nyũmba ya mahoya kuhoya kĩ no gũcokeria Ngai ngatho rĩ yetagwo etagwo atĩa ĩho
gĩtagwo nyũmba cia mahoya. Wathiĩte rĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩ? Reke tuge nĩ twarĩhire rũcinĩ mũndũ 50 rũcinĩ gwagĩtũrehera thota na gakeki 50 mũkĩreherwo thota na gakeki. Icio nĩ cia kũrĩha. Okay. We nĩ wathiaga mahoya? Tũtiakĩrĩ na athuri a kanitha. Hĩndĩ ya kawarĩ mũhonoku mbere? Wathomaga kanitha ũrĩkũ? Gospel Times. Kũrĩa mwena wa Ruiru. Na rĩu rĩ warĩ na ahiki ũrĩa Gospel Times? Twathiĩte athuri a kanitha matio. Ahiki macoka gũka thutha? Atumia matiokire. Kũu ũkoretwo ũrĩ mũhonoku? Ciathiĩte athuri atheri. Gĩthiĩ agĩcokire rĩu rĩu ndũ hĩndĩ ĩyo ndanangĩtwo kathira. Aiga thutha wa kũribaribwo rĩ yorire kanitha? Rĩu okĩte mahoya mena athuri arĩa angĩ kũhoya. Ngĩcoka ningĩ kanitha-inĩ ningĩ ngĩtiga. Ningĩ ngĩanjĩria ũkona ngoma akĩmuoerera harĩa ningĩ atigĩtie kũguragura kũnyumũkania. That's so good. Jimmy megũspendi gũkũ na ithuĩ tũkũmatiga gũkũ nĩgetha maikare gũkũ na nĩ kũndũ kwega very prepared. Mekwenda kuona? Maybe no tũthiĩ tũmonie. Kamau, are you ready? We go and show them nĩgetha mone kũrĩa mekũhurũka. I think Jimmy nĩ warĩkĩrĩria tũndũ twaku wa gũkĩmera. Ndama brief. Gũkũ ngĩ megũtarwo nĩ baratha. Kũu kũngĩ rĩ rĩu baratha yone nĩyo ngĩũkĩte kuo mbere. No rĩu nĩ ũndũ wa kwaga andũ ndineka atĩ nĩ mũthitima aroka mahĩtũkĩte na maũndũ just the other day. So thank you. Tũgagĩcokia ngatho cia manyama gũkũ nĩ kwanyu. Kĩheo gĩkĩ nĩ ithetiti nĩ gĩkũmũkenia. Kĩamũkĩrĩte na ngatho. Tũĩ rĩu ona kĩndũ tũrakĩbangĩte. Rĩu tũkiuge gĩkĩ nĩ kĩheo tondũ nĩ kũbangĩrwo na tũkerwo nĩ rũciũ. Tũtirĩ ũndũ tũngĩracokire kuuga atĩ reke tũcoke na thutha tondũ harĩ kĩũria mũngĩratũrire. Tondũ kwa ihinda rĩrĩ tũtirĩ tũracokanĩrĩria ciana. Nĩ mũngĩratũrire nĩkĩ kĩngĩgiria. Nĩ tondũ ratũhũrĩire kũrĩ wĩra. Hena kĩndũ kĩngĩkĩgiria. Thank you. So Jimmy, na rĩu gũkũ no kũrĩa na kũnyua. Gũkũ no kũrĩa na kũnyua. Ũkĩrayu. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. These are self-contained place. Andũ mangĩthondekera. Menda kahũa rĩ. Matirabatara atĩ rĩu haha hena kahũa. Rĩu gũkũ rĩu wenda kahũa ũgagĩthondeka haha ũguo. Rĩmwe mũthuri ũtukũ nĩ agaga hinya. Kahũa nĩ kongagĩrĩra nĩ tũgwethera njũgũ. Tũgwethera njũgũ kũu, that is the kitchen. Mũikare hau ũguo. Gũkũ nakuo rĩ gũkũ gũtikĩrĩ na bafu. It's a nice place. Kũu nĩ kwega, bafu ĩ kũu. Nĩ ũrĩga gwĩthamba na maĩ ma shower? Maumĩte na igũrũ. Ona kũhana atĩa we kũhana atĩa? Rũgamĩra harĩa wĩonere. Ini. Ndĩrakoma gĩtanda ta kĩu. Gachokoleti no weka mwene kanyu. Nona nginya ũrĩa gacoretwo wega love. Chocolate nĩ ũguo. Na ka wendo na gagwĩkĩra wendo rĩ cama. Rĩu gaka rĩ gaka warĩa rĩ nĩko he mũndũ he hinya kaheaga mũndũ. Ta rĩu ndũkuona tarĩ we ũkuona Ngai. No kambĩrĩrie. Kambĩrĩrie. Takambĩrĩrie wothe. Kambĩrĩrie wothe ũguo nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Wonete maũndũ maingĩ. Ũratigĩra na kĩrero kĩrĩ magego. Haha ena rĩrĩ na nguo cia nyuo na mauma gwĩthamba. Rĩu ndũrĩkagĩra nguo atĩ icio. Rĩu icio nĩ ũgũtigana nacio. Ũrĩikaraga na ici. Wĩ nyũmba ũtegũthiĩ nakũ? Ũtegũthiĩ nja na haha kĩna taurũ. Taurũ cianyu ciĩ hau ũguo. Ici nĩ nguo. Rĩu haha we rĩu ũkorwo hana soja. Soja ũtarĩ nguo. Ĩno nĩ pengĩrĩrĩ. Ndakĩaka kĩhũthĩre mbwe. Ta wĩrore hau gĩcicio-inĩ wone ũrĩa ũhana. Ona ũhana atĩa? Ena hinya.
So thank you Jimmy, you know na riu maikara ngari riu o mwaka o ta January mukerehe kundu ta guku mugoka riu Ngai nĩakorwo marathimĩte ĩĩ matigũkorwo makate ĩrĩ mũtumia ndarambĩrĩirie nĩmarenda kwambĩrĩria kabiacara nake no gwĩciria ro kaundu atige gũikara ũguo. By the way akũnjĩraga na hau kabere kaundu kega mũno akũnjĩraga atĩrĩrĩ ekũnjĩraga arenda nduka ĩrĩa mekũiga rĩ mũthitima akoragwo nĩwe akoragwo hau nduka-inĩ nake we akauga atĩrĩrĩ nĩaronire kũrĩa Juja town rĩ na Ruiru rĩ gwĩ kũndũ kwendekanaga ndũma na nĩamenyete kũrĩa angĩrutaga rĩu akona nĩarĩthiaga akoya ndũma agoka agacithondeka agacitwara kũrĩa Juja nake atigwo nduka-inĩ nake mũthitima rĩ nĩwe kũmanengereria kũrĩa indo iria ibataranaga cia nduka ci harĩa rĩu magĩũka hwaĩ-inĩ rĩ mũtumia aroka na indo ciake nake mũthitima akamwĩra harĩa ndatinda ũmũthĩ rĩ ha nduka-inĩ twendangia kĩndũ kĩna andũ acio matirĩ bara andũ acio me bara rĩu akũnjĩra tondũ nĩ kwanza nĩwe wĩna hinya rĩ kauga niĩ nĩ ndĩ na hinya ũguo niĩ nĩ ndĩthiaga na kũu Juja na kũrĩa kũngĩ gũthiĩ gũtwara ndũma na nĩamenyete kũrĩa ndũma cirarutwo nĩamenyete already in fact ĩno nĩ biacara ĩtigĩtie hanini ĩkure rĩu akauga angĩkambĩrĩria na stock yake ya kilo ta 30-50 athiĩ atware cithiĩ cia mbere nake mũthitima stock yao ya nduka rĩ mendangie nĩ makũra. Congratulations, this is so beautiful na ithuĩ tũkũmwendithĩria gũikara wega na nĩ mũgwĩtherema thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mũreka rĩu rĩ tũmatware macemanie na Baratha arabu rĩrĩ na rĩu indo iria twathiĩ tũtũmĩirwo mbeca iria twathiĩ tũtũmĩirwo tondũ tũragũrĩrwo nginya nĩ andũ me Amerika andũ aingĩ na mabũrũri mangĩ rĩu mbeca iria tũrambĩte kũneo cia mbere tũrekerire maĩ rĩu kwĩna maĩ kwao rĩu kwĩna mao kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria mathiko maya makwa Macĩ no nĩtũrĩhĩte kila kĩndũ. Thank you, you know na he mũndũ ũramerire he mũtumia ũramerire nĩakwenda kũmateithĩrĩria ũhoro wa thitima arauga angĩona mũndũ ũngĩ makũnyitana nake nĩakwenda kũmekĩrĩra thitima kuma o America. Ona ndũmwe tũngĩenda kũ request maybe andũ arĩa maratwĩrorera rĩ these people are willing to work matirabatara gũikara makĩhoyaga marendo njeki nini hau ũguo marendo njeki nini angĩkorwo wĩ hau ũguo no one 1,000 2,000 3,000 4,000 andũ aya matikahoya hĩndĩ ĩngĩ aya mahana arĩa maingĩrĩte kĩama kĩrĩa gĩtagwo gĩa sisi kwa sisi aya marendoro njeki nini nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na ũtũũro na ningĩ marenda kwĩrutĩra wĩra ta rĩu ĩno nĩyo video itũ ya mũico kũmahoera mbeca. This is the point angĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ ya stock nĩgetha matikanahoe hĩndĩ ĩngĩ they are willing to work ta andũ wonaga aikaraga akĩhoyaga namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? 0702 12 60 47 mũndũ mũrange nĩ wĩigĩre aigĩte atĩrĩrĩ mũthuri wake rĩu nĩ egũtiga nĩ amũcenjia rĩu ranjiri nĩ egũthiĩ kũrĩa ethe nguo tondũ mũthitima ndararĩ na nguo amũgũrĩre nguo ithe igana ekũmũpamba ona ndakĩambĩrĩirie ndakĩona gatanĩko imĩrĩte so you know no tũkwenda gũkwencourage nawe ũtũraga ũrĩraga ũkiuga wĩ zingo njũkĩ barĩa ũcio irio wĩ bae Master area you know mũndũ aiga atĩrĩrĩ tie kuoya kĩndũ no woe kĩndũ no thondeke tarĩu araiga mũthuri thutha wa kahinda gataĩko na tũtikũmũmenya no ngwenda gũthondeka kaũndũ kegiĩ you know there are people think atĩrĩ ngĩrĩ arokire nĩ tondũ wa mũgũnda we narenda mũndũ mekũnyitana nake nĩgetha makũre nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na naigua nĩ mũtu arehaga agĩũka akĩona kũndũ gũkũ ona kwĩna vacancy kwĩna vacancy ĩngĩ thutha wa kamera etagwo Kamau kahari ndarĩ no cingo nĩ ingĩ ithuĩ tũtiramenya kũrĩa tũrĩ twĩ kũu so thank you so much rĩu tũkwenda gũthiĩ kũrĩa kwĩ Baratha na tũmĩre congratulations gũkũ mũikare thikũ icio mũhurũke gũkũ irio marĩrehagĩrwo ro gũkũ to nginya na mũtinde mũgĩthiĩ nja mwenda breakfast mũkũreherwo gũkũ lunch mũkũreherwo gũkũ supper mũkũreherwo gũkũ rĩrĩa mũtekwenda gũikũrũka na gũthiĩ kũrĩa mũkawa-inĩ kĩanda mũkũreherwo ro gũkũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ breakfast ya rũcinĩ angĩenda kũnyua gacai thaa 4 he kĩndũ ekũheo ranji na nĩ ranji ya thaa thita itarĩ njerere rĩngĩ mangĩigua energy nĩ ciacoka down thaa 10 manyue kĩndũ kũrĩa na kĩndũ gũkũ macoke marĩe supper rĩu ũguo marĩa supper rĩ gũtirĩ wĩra na gũkũ nĩ maigĩirwo nginya kahũa no methondekere mũndũ ũngĩenda gwĩthondekera gaku gũkũ nyũmba so you know gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno nĩ mũkũhurũka na nĩ kwega na nĩ njũĩ nĩ mũgũkenio nĩkuo thank you tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũkĩra gũ support
support family riu twenda kumatwara nigetha makaheo mataro Mr and Mrs Muthi Mr and Mrs Muthi tukaigwa chairman uria kuga chairman uria kuga maundu-ini maya Thank you so much, asante sana. O tore twamwira ithuothe riu nituoka kurehe muthitima mucii. We are the whole family. Riu turi ithuothe. Riu twike introduction ni Jim. Riu gutire mundu tari guku. Na ni Joy mutumia muthitima na ndakioi baratha ni iri. Doi muthitima ari wa baratha. Mbere ya monete ri. Baratha ingia gati mundu toretio rukungu. Ti mundu tarauga cui. Amona ithiro haratangi haragano citu. Ona to rebuoria rukungu rurere muno. Muno. Tamere experience ya kure wonete ruo. No wagereire maundu maritu muno. Kuma haria wekirio atia? Kumana twambiririe githimia gitano ndio mire tara twakete ni bamiro no chibathira tamuria kaka family ya Jido ni yanyu ni matiba akiketia umwire tuare hakiti Monica uraririani we ni we Jido asa agira kwene jo mwena na Jido mwitanitie tenake matiba Ucio. No wa nyumba yanyu? Ni tu. Okay. Ucio na ajo hiyo. Uyo ucio na mundu cigotinya mwe. Ajo hiyo liko? Ucio hiyo. Buddha. Uyo warusi. Ni Buddha. O mutungu. Ni family yao. Yimigitwikira introduction nigetha mutumia muthitima akimenye. Leo nitukwenda kumenyithania wa mbere karibuni sana mundu gwitwa Justus Njuki karibuni sana guku mwena wa Karatina muka no amenya uri uretwo uyu muka ni menyiri uri uretwo muka ndira amenya nitito ndige tari tandu mahubitwo miringi master ni ramenya muka uri uretwo uyu uretwo Debai uretwo Debai ni okay Debai ni kundu ucerete ringi ndugu kuona ndiroria atiri kai ngoroba ici ciaingihate ni kundu ungenda we guikaranga ukune paradise Riu tukwenda kumenyithania mundu gwitwo Lea riu kuma rira twiriganite chairman kuma twatigana muthitima ni ageire mutumia na niwe uyu nie ndetekere kuona ati kwirwo nde onera ati muthitima ni ageira mundu waja mutimia rubaru ndetekio muthi na ndiaona na maitho kwirwo undu ohana ta mundu ekete muregeti maitho mundu ekete maitho rangiona riu muthitima ni ngiamba kuhariria ria psychological andu gutongana nao akagania mangai ati muthitima era mutimia uria wakomete nyumba iyo ingi ni aramenya uria hana euraga thiini riu araigua tari America bũrũri wa America riu niwe mutumia wa muthitima andu maconoke muno aya maugaga ati mundu ucio twathire gwake tutionire mundu ona umwe na ari mutumia wariho ari mweru na no warora muthitima na njira na no utigitwo nyumba-ini iyo ni uguthukia we nyumba-ini iyo uikaria gutikaigo ari horo wa masi ile tone James Kagon ti andu atekaga kagoni mundu na agethia no sawa is okay urawatigita miaka mwako mieri tetatu mithiru kana mieri itandatu ndangikomenya riu niwe mutumia wa muthitima eni wamona hana atia ni muthaka muno mutumia muthaka uhingite muthitima no amona uguo eni haya master riu ningwenda gukonfirmira ati uyetagwo master ndinakwira uyetagwo Justus Njuki Justus Njuki ena miaka 64 riu ni atirakirugire riu ndakina 65 ewe na 65 na Justus Njuki onake ndari mundu na ndari ahikania no ena mucii muthaka twarie ma nyumba ene yaku ena mutumia ena mucii muthaka muno ena nyumba thaka muno
na nĩ mũndũ wĩna makĩria mũgũnda wa eka igĩrĩ ena kahũa gake ena maũndũ ma arĩmaga ma thara na nĩ mũndũ wĩkĩo mũno kwĩ hĩndĩ nĩwe warĩhagwo mbeca iria nyingĩ mũno cia kahũa area ĩyo nĩ ũndũ wa kahũa gũkorwo tuĩte kiro iria nyingĩ nĩguo kana tiguo na hĩndĩ akwandĩkĩte na kwĩ hĩndĩ ona nyandĩkĩte ũyũ nĩ employer harĩ ũndũ njugaga Ngai arĩmaga na rũhiũ rũtuhu nĩgetha gacorithie iria njũgĩ na Mr. Kagon James Kagon nĩ ndĩmũira atĩ ũguo nĩguo kũhana atĩ Ngai arĩmaga na rũhiũ rũtuhu agaconorithia hiũ iria njũgĩ rĩu ũyũ ũkuona haha ena mũciĩ mũthaka mũno no ndarĩ mũtumia na ndarĩ ahikania ũguo ti mũndũ ũthiĩte ũguo ũyũ rĩu nĩ fresh from the factory ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ atigĩtie etagwo Mana Njoki hau hena mũndũ ũngĩ wĩ hau ũyũ nake etagwo Master nĩ ena mĩaka 70 plus Master we nĩ ahikanirie nĩguo kana tiguo Master na ahikanirie no ningĩ ngĩhikania ndona atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩndigarĩtie kawahikanire mĩaka igana ahikanirie ndarũgĩte 40 ahikanire mĩaka 50 plus ona nĩ 50 plus tondũ nĩ kuona ndonire atĩrĩrĩ mũndũ nĩ angĩikara ta mũthige-rĩ nĩ ũru mũno tondũ mũthige wa njamba ũkomaga harĩa wahũnĩ mĩaka ĩno ĩngĩ 50 nĩ kĩekaga mĩaka ĩno ĩngĩ 50 Master wagĩte kũhikania nĩkĩ nĩ kũrauna mũthemba kũrĩa maica na yothe ikĩmenya ona niĩ nĩ ndĩrĩagĩra koguo we nĩ ũrĩte maica ta mũthitima ona nĩ mũno ũrĩa nyina woyo arutaga wĩra maitũ arutaga hau rũgongo kũndũ gwĩtagwo Oakland nĩwaiguaga Oakland Jacaranda ũguo nĩ kuonania tũtiarahianĩrĩirie mũno harĩa no ũyũ arĩ kĩhĩ niĩ ndarĩ mwanake we nĩ wamũturagĩra njĩra rĩu mũndũ gwĩtwo Master rĩ ũyũ nĩ akĩhikanirie na rĩu ena mũtumia na ciana 8 ena mũtumia na ciana 8 nĩ tũrarĩ gwake kũhingũra nyũmba thaka mũno ena mũciĩ mũthaka mũno mũnene nĩ maraigire nĩ mekuongerera kana ka nyũmba njerũ ndiramenyete ũguo maigire hau tũkĩhingũra nyũmba atĩrĩrĩ twaugire mwana aheanagwo nĩ Ngai kangĩũka-rĩ tũkuga wamenye ũguo na nĩ ũkinyũkĩtie rĩu githĩ ndũĩ no nginya mũndũ athiaga ikinya gwa ikinya step by step na kũhĩra nĩ kwamũkĩra no ũrebaya mũndũ nĩ ebayaga etagwo Master tũrarĩ gwake kũhingũra mũciĩ mũthaka mũno na nĩ mũthuri ũtũkenagia nĩwe mũtungatĩri witũ thĩinĩ wa baratha no tũhoyagĩra no tuonagia ta twauma nja ũhoro agatũrũnga gĩkanitha atwĩra hau hatinathiĩ wega kanitha ugĩte na njĩra ya mũthemba ũcio na nĩ mũndũ tũkĩhete gĩtĩo mũno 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 aya othe nĩ macerete kwa mũthitima macerete gwaku na tũgoka tũgaikara kũu maũkĩte maita merĩ ona ti rĩmwe nĩ mokĩte nyũmba ngũrũ na nĩ mokĩte nyũmba njerũ kana tiguo ona nĩ tũreciragia atĩrĩrĩ ũrĩa mbaratha tũngĩthiĩ nyina itũ atũrugĩre kũrĩa maigue mũciĩ tũkiugaga atĩ hũndi gũkũ maigue mũciĩ mwerũ ũrĩa ũkĩhana haha naho twĩna chairman himself etagwo Mr. Kamoigwa aka Wanjeri aka Jomo nĩ wa family icio nĩ wa first family maturana ukura City Market Uhuru etaga uyu mama uyu ateo Uhuru kana maugao uria Uhuru nĩ gukatigwo le arabakio de kuigua ureretwo baba riu ni uhoro wa ma kugateruga miaka teruri tondũ miaka 68 ana miaka 68 riu ndakina 69 ndirakirugire mwaka kugateruga jugaga ndwa miaka 50 kana kĩndũ kĩrĩ ndikiheo ta kana tondũ mbeca cio kũrĩ
we nä aheo mbeca cio kå gituge gutugura ruri rwa gutunura muciĩ atigu nä heagwo mbeca we cia andå akå rå oi kuma 7 nigetha mwambĩrĩrie kũheo ũngĩtwarĩkithĩria gũtigua atĩ gwitũ kwa wathitima kana njiguaga gwitũ nĩ kana no hara ithanjĩrĩ coka gwitũ na njĩra ĩrĩkũ rĩu ũyũ wĩtagwo chairman chairman ona aikaraga thĩ cia nja kahinda kanene mũno no nĩ agĩcokire agĩcokana gũkũ bũrũri-inĩ rĩu akoretwo gũkũ rĩu ndendaga mĩthiĩre mĩingĩ ĩikaraga oro ũguo matanya marĩa akoretwo namo nĩ magwaka ngong'u kũndũ ta kũndũ ta ngong'u ũguo nake na onake ndakĩrĩ na mũtumia currently no nĩ akĩrĩ nake andũ ake nĩ anene kana tiguo nĩ andũ anene arenda mũwaria no rĩu nĩ rĩu arenda we mũwaria nĩ mũwaria kana nĩ mwarabu mwaria ada mwaria na akorwo ena mbia na akorwo ena mbia tioke atĩ ningĩ kũrĩa indo cia chairman nĩ mũndũ oke na kĩndũ gĩake tondũ rĩu chairman amũteithia kũramata na nake Njũkĩ araugire we akwenda mwarabu tũthimo twatũrwo mabatha akorwo mwarabu nĩ agũkĩnyenda na gĩũke andũ nĩgetha kũrĩa kũkaragio kabira gĩake arabu kabira gĩake arabu ũrĩa ũtaiguaga agoka kabundithio kĩarabu ũrĩa gĩthiaga chairman nĩ araria gĩtũgũri na akamenya kĩarabu chairman nĩ araria kĩwari na ithe ndiaiguire ũkĩgeithania na kĩwaria gĩcumarĩ wamageithagia atĩa Ari Adam. Okay. Rĩu etagwo chairman na no tũtongoragia thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gitũ athurirwo nĩ Ngai na athurirwo nĩ Ngai na nĩ mũndũ mũitĩrĩria maguta eta chairman ndangĩthurũkwo gũtingĩcenjio atĩ hau ngũra njũthiĩ naku ngũra thiĩ naku na we warutirwo ruru-inĩ hau ngũra rĩ rĩu gũthiĩ njuge kĩrimũ kana kĩrĩa rĩ ngũra thiĩ naku ira kũrĩa ngũra thiĩ okire gwakwa tene mũno rĩu atĩrĩ rĩu ndora rĩ ndũkũrutwo harĩa ithanjĩ ndora akorwo kũrĩa gwakinya ta kwangĩ na to nĩ ya mama na kũu twathi na kũu rĩ to ndũkũrutwo hau ndakĩra ndagĩthiĩ we ũraiga ũtongoria nĩ gũgwetha ũgwethaga ari angĩgĩthiĩ kũ na ingĩthiĩ kũ ndikire mũici ũrĩa nake etagwo Simba na macio mothe twakĩrutio ma mafia gire kũrĩa twarutaga kũrĩa nake nĩguo akorwo nĩ kũruta Kenyatta indo igoka tukauga icoka tukandĩkithia mbeca tukaneo minyo master ndari ũndũ gwa ino ũhoro aheanaga hau mũgacoka mũgathiĩ harĩ ũndũ wĩkagwo rĩu macio mothe nĩ twarutire etagwo mafia macio nĩ twarutire no gũthira no manyonaga haha makauga atĩ no kamũndũ atĩ mauga atĩ na mũtino gwa ndĩretwo ithe wa Njeri gatiguo nĩ ũguo nĩ ũru ũguo nĩ arenjirwo wanyita tombo hingũke ndĩ mama wanyu niĩ gatiguo rĩbĩ mama no nĩ mama wanyu ciana na ciana cianjĩtau guka guka kana mama maingĩ wĩta guka na no tũrenda gĩtũrogire tũrenda acio nĩ kuga tarĩu rĩ aya twĩnao rĩ boti tũramĩta twĩna nĩ Sweden kana Europe nĩ Europe ona kana twĩna cio rĩ nĩ cia Europe gĩtuko tũragũrire itithiaga ũguo reciria tũtigũraga tĩka tunya tũgũraga thĩ icio nĩwanyita good rĩu twĩ hamwe na Sweden bilo kiona rĩu chairman we chairman nĩ atigire kũnyua njohi nĩ mũnyui no amenyire mũthitima nĩ ahonokire ndarĩ na ũhoro akĩhonoke nda kũnyua kĩndũ gĩothe rĩ harĩ mĩraa harĩ mwĩtagwo mĩraa na icio ciothe mũndũ ahetwo nĩ Ngai na harĩ kahinda kaya gakinya ndũgũcoka kũrĩa rĩngĩ tũratũrĩaga nginya nyamũ icio ciĩtagwo ndithũrũ abetũ ũgakĩnyua na warĩma
tuha mukuyu tukiendia migate macio mothe magathira riu kiruta kiu nginjira njoke ni ndingi we ndukinyitie miaka ya gutiga indo ta nyamũ icio gwĩtwo mĩrandi ingĩrĩa o riu we nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya gũtiga nini indo ta icio rĩu ndwakĩona rĩu mũthitima we nĩatigĩte indo cio ndanyua njohi ndanyua thigara ndararĩa mĩraa ndarĩ na ngũri kũma indo icio ciothe nĩatigĩte onanga nĩ tawe tu ũtigarĩte tondũ njũkĩ no ngakĩnyuaga ũyũ ndiũĩ ndũmenya ũhoro wa mũndũ njũkĩ nĩatigire ona ndarĩ anyua na thigara ndaranyua master no ngakĩnyuaga nasa nĩ ndiũĩ ũhoro wake nĩndingĩkũhe we ũkĩmuona nĩ ona tanyuaga ũhoro wake nĩndingĩkũhe wamũrũthĩrĩria ũguo we tondũ nĩ ũkĩũĩ kũrora mũno rĩ nĩ ona master tanyuaga kũrĩa andũ mekaga ũrũkĩre ũhoro wa mũndũ ona mũndũ wamũranyua na kũrindaga nĩ agakamĩrwo Ngai nĩwe ũĩ ũhoro wa mũndũ ndukanatuĩre mũndũ cira tondũ mũtuanĩria rĩkĩ mũtuanĩria rĩho na nĩwe Ngai na watũra ũrĩ thĩinĩ wa ũngai gũtirĩ hĩndĩ Ngai agagũtiganĩria no ũngĩcoka wehũke nĩ ũkuona ũru mũno tondũ thĩ ĩno ĩrĩ maũndũ matatũ maritũ mũno kĩndũ kĩmwe nĩ gĩa kũhenereria mũndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kwaga this ũkwenda kũnjĩra mwanake angĩnyua njohi arũgame harĩa augage nĩ akũraga mũndũ we ĩraigua atĩa harĩa ĩrĩ we mũthee harĩa arĩ aiguĩte mũthee nĩ akũraga mũndũ mũthee ndareciria nĩwe yangĩmburũkũ kĩongo nake oe ithenwa akũmumania ũguo nĩ kuonania andũ nĩ mekwenda gũikara na mĩikarĩre ĩrĩa ĩgai-inĩ master ona nĩ gũkũruta mahĩtia tondũ rĩrĩ tutũraga na chairman haya nĩ wĩigua aigaga nĩ anyuaga njohi na we wĩ mũhunjia ũregete kũhunjĩria ũrĩa atige njohi nĩkĩ akĩrĩ onake akĩrĩ mũhunjia ndĩiguaga agĩtwĩra tũthome thaci niĩ nĩ mũhunjia mũnene warĩ na nĩkĩ tũtirĩ twamenya icio ciothe rĩ na naramwĩra haha mũndũ ahetwo nĩ Ngai ahũthagĩre ciothe na ndũngĩra mũndũ gũcokaga agetigithia wĩ mũhunjia wĩ mũhunjia holy ĩtagwo holy wĩ holy only holy God o we wĩ holy no gwe nĩũranyita okay tũthibuku-inĩ gwitũ ngũrenda atĩrĩrĩ akorwo nĩma rĩtagwo botige rĩtagwo atĩrĩ ibuku rĩu rĩa Matthew ugaga 2:4 and Jesus took a child against Jesu akĩoya kana akiuga unless ũtathiĩte harĩa ndũngĩona ũthamaki ũcio wa Ngai mũigũtiga gũkua mũndũ mũmenye nĩ ndĩhũri maũndũ macio mothe nĩ ũraigua gone holy I'm the holy yetigo holy naigua mũndũ angĩtige holy nĩ kĩĩ niĩ ndĩ mũnene ndi mũnene wa ciama nĩ maũndũ mothe holy you are holy ndi holy kũmũigua ndarĩ ũru na gatigo holy we wĩ holy nĩ ũrakĩigua nĩwacokoria atĩrĩ Ngai nũ twĩre abotio nĩ inyuĩ mwarĩ gũthiĩ kũmũcoka Ngai nũ Ngai nĩ Ngai abotige gũcokeria mũthitima Ngai nĩ roho mũthingu mũmbi wa igũrũ na thĩ atĩ Ngai nũ nĩ roho mũthingu mũmbi wa igũrũ na kĩ na thĩ no Ngai ti mũtheru mũthingu gũthinga kwĩ igũrũ ya gũthera ĩni ndũrakĩigua ithuĩ ona wakĩra mabuku-inĩ mabuku macio nĩũrona mandĩka macio akorwo gĩtuo ũcio nĩ Ngai gĩtuo akorwo nĩ ibuku rĩtagwo King James of Great Britain ngĩrora nĩ nyandĩke hau kaigua nĩ ithuĩ mabuku macio nĩndwaigua rĩu we wĩ holy ĩni tikahũri nĩ kĩru gĩothe tarĩu na nĩ ũnyuaga indo itarĩ holy icio nĩ cia kũrĩa icio nĩ irio nĩ irio icio
Ndogo. Yani ciothe ndogo na ndakwako nĩ thigarete ĩyo rĩ ũrĩ gwa kĩnyua rĩ ĩyo inyuagwo bata nĩ ũndũ wa breading na ngĩkwĩra Breading yake. breading na soda ici ngĩkwako nĩ soda tarĩ maya rĩ maya manyuagwo nĩ ũndũ wa maya nĩ ũndũ wa kwarwara nda Rwĩke atĩa? gĩkĩrĩ ũthinagio nĩ nda no ũngĩthiĩ kũhũthĩra kĩndũ ũguo ũtaramenya nĩ gĩaku Ũguo we wĩ mwĩtĩkĩrie. ĩĩ nĩ ũrakĩigua hũrĩ mwanyita Rĩu rĩ twĩ gũkũ kũrehe mũthitima. ndĩ na mbaĩ Tũrehete mũthitima. hatirĩ mũthũngũ Ĩĩ. atinaigua tũrauga Aca maitũ nĩ Gĩkũyũ. Tũrehete mũthitima gũkũ na tũmũrehete nĩgetha oke honeymoon. Nĩ honeymoon? Honeymoon nĩ kĩ? gĩthũngũ kũmũka gĩtagĩrĩrwo nĩ kĩritũ Reke tũkĩrie Njũkĩ ndũĩ nake nĩwe wagĩthomangĩte. Honeymoon. Honeymoon. Honeymoon ye. Honeymoon yonaga tarĩ ũhiki. Ndio kwenye hayo ndio tuthi honeymoon. honeymoon kana honeymoon Honeymoon. Harmon. Honey. Acha, watare to mrarire. Honeymoon. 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 Hare, ukiwa kiwa hare, uchoka uga moon, no uga ketwa rega. Honeymoon. Double N. Moon. Dikeria rege ora ndira kwa ni honeymoon. Honeymoon. Hare. Moon. Ugeta kuga moon. Ni dauga. Honeymoon. Utinyitithanie. Hey, you get those 12 diseases from your pronunciation. You get those 12 diseases from your. You get those 12 diseases from your pronunciations. You get those 12 diseases from your pronunciations. You get 12 diseases from your pronunciation. Mĩrimũ yothe rĩ ũrauta kũringana na tamũkĩre ya ciugo kantiko na kũira na rũigwa No nĩwaigua ũrĩa aragũtarĩria. Ndũĩ ndananyita. Ta mwĩre tũrauria ũhoro wa honeymoon. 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 One utinyitithanie. Kila Honeymoon. Honeymoon. Rere. Honeymoon nĩ ta kiuga nĩ ta kĩhiko. Aha, good. Tothi honeymoon. Ndio igwa hai rwĩmbo rũu itagwo tothi honeymoon. Nĩ kĩhiko. Wĩragwo atĩ rwĩmbo rũu. Rwĩmbo nĩ rũdiganĩire. Ngũkĩra he mũndũ ũinaga rwĩmbo rũu. Rwagũthiĩ honeymoon. Honeymoon wĩiga rĩu nĩ ũhiki. Niĩ mwena wakwa ngiuga na ndikaura mũndũ ũcio ũngĩ. Ndĩrona tarĩ kĩhiko. We honeymoon nĩ kĩ we chairman? We kũringana nawe nĩ kĩhiko. Honeymoon nĩ kĩ master? Honeymoon nĩ kuga atĩrĩrĩ. Na mũthikĩrĩrie mũigue wega. Ĩtagwo honeymoon. Mũthuri ũyũ nĩ agĩire mũtumia. Na nĩ woĩ. Nĩ ũhoro wa ma. No mũtirĩ mũgacera kũndũ ta ũguo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo honeymoon. Koguo nenda kuga tũngĩceranie na Jimmy nĩ twathiĩ honeymoon. Niĩ ti kũregwo mũkĩmarehete. Nĩgetha kĩ? Imetĩkie. Metĩkie kĩ? Atĩ kũrĩa marĩ rĩu me kũndũ kũngĩ. Kwega. Tarĩ inyuĩ ũguo we ũkĩte gũkũ rĩ. We wĩ honeymoon. Nĩkĩ? Ndakĩrĩ na mũndũ. Mũkĩrĩ na Njũkĩ. Honeymoon nĩ ya mũndũ na mũndũ wake. We wauga tũmũrehete honeymoon. No guoko gwetete kauga atĩrĩrĩ. Honeymoon nĩ kĩhiko. Kiugo kuga kĩhiko. Tũthiĩ honeymoon nĩ kĩhiko. Ũguo ĩ. Mũrathiĩ na mũndũ. Mũrathiĩ na mũndũ ũtakũhana. Ĩtagwo honeymoon. Ndakwĩra. Rũiga rũmba rũu rũinagwo. Natinĩ gĩtungĩte. Rwĩtinĩ nyinĩte. Haya nĩ ũguo. Ndakwĩra. Kĩũri nĩ atĩrĩrĩ, rĩu twambĩrĩrie haha tũrĩ atĩrĩrĩ. Good. Twambĩrĩrie atĩrĩrĩ. We Njũkĩ nĩ wathiĩ honeymoon? Honeymoon. Ndĩrenda ũnjokerie ĩ kana aca. Nĩ wathiĩ honeymoon? Mũndũrũme wothe ĩ nomo ĩ nĩ ũtathiĩ honeymoon. Mũndũ wothe nomo na nĩ mũndũrũme. No ĩthiagwo nĩ mũndũ matahanaine. Ndakũhe ũhoro. Ekũheage ũhoro. Mũndũ matahanaine. Ũguo nĩ ũrĩ wathiĩ honeymoon na njĩra nguhĩ. Honeymoon. Ĩni. We nĩ wathiĩ honeymoon we master? Ndarĩ athiĩ honeymoon. Chairman nĩ wathiĩ honeymoon? Ona korwo wathiĩ macio maũndũ matirĩ matumire mũtu. Bora tama turacoka gũkũ tũrakora hakuruta kuma mũbada tugathiĩ kĩndũ.
Itu turakora turakora na bari aya mundu gwitu uri agacuri amwagi uri wagisira 87 gitibu. No ni uri wathi honeymoon. Boti na bdugure bo ni guchukwa gude. Ndona ma ndira ukonia. Turakora. Mwathite na gicuhi. Ona gicuhi. Mwathite nake honeymoon. Honeymoon. Boti wa honeymoon ndana ni tukuzwa watu. Use human knowledge. Not kula mudu. Na dai hari to milioni sakamwaga kwa 50 plus 50 ugumura neki. Dagura nitamia ka 40 kula moba da getigo. Kula twamuta guru moba da kula amabuta yani. Rugu tuma sinu maudu mapu. Tamuria kiuria kire kirorio. Tamuria kiuria kire kirorio. Kani ari athi honeymoon. Acha ndoko muritio kuo. Urorio atiriri. Ni urorio. Ni James Kagon. Kana ro wati honeymoon. Ega kwe hage honde ai kuyu. Naku. Honeymoon ro mioe. Honeymoon gutaririe. Ngonerie tondu hana ta mundu ikito murigiti maitho ngonie. Nego thie na mundu takuhana. Nguya guru, nguya mutakuhana. Hana ta mundu wikire murigiti maitho. Ndena uru nä kwaria rä u nä å mä thiä te we honeymoon ä yo njå kä arauga ndoä honeymoon kå rä a koragwo na må tari honeymoon ä koragwo kå njå kä reke gå cokere oro rä ngä nä nä ndä raria ndä rakwä ra atä rä rä honeymoon å tä rie ndå ndakåhana å hana ta må ndå wä kä two må rä ngä ti maitho må ndå kana taurå ä kohwo na thutha honeymoon nä kuga nä gå thiä na må ndå mutakuhana one uno anyita utaurira mwathi na mutu kuhana gukuhana utaukira na ngomererie aya ni uguo ndanyita ngaki no anyita ndaranyita tondu riri aroria atiriri ndauka abo nä weka wega må no njå kä kamå nä oria kä uria varä kä iga atä rä rä wathi na må ndå tahanaine rä gå kå hana atä tio kä uria å roria master ta må cokerie rä wathi na må ndå må tahanaine rä kå ndå kå ngå ragwo gå kå hana atä gå tirä å ndå må ru gå kå hana no gå kena må gå kena nä å ndå wa maå ndå macio mwona mangä må tarä mwona ndå kä mwä re nä kwä baya nawe ona nginya må ndå nä webae we nä wä bayaga kamå igua nä muoyo ya gå cokeria muoyo mundu ari muoyo wae gå gä ka nä barä gwä baya waikocia bathiä bayaga rä må ndå wä muoyo tari wä rega kwä baya rä ucio tigwika timwana ku tomuhaka tomuka tugeka rä u rä å rä kaå ndå å ngä gä tara rä u nä wanyita honeymoon rä u no å tare må ndå å gwä two må thitima rä u tondå nä okä te honeymoon wä mataro nä aragä ire må ciä mwerå ngä må tara ta må thuri abatiä kå iga kä iko gä ake atä a nä getha akä menyere kä giko giake ri arä ngimwira ri nä metigire wa mbere metigire ngai no hati å ndå å ngä metigire ngai na må kahaga ngai akä må teithie må kahaga nä må teithie thä wa må ciå cio wanyu metigire ngai mbere nä å rä mwä å ngä rä u kä matare ta chairman mabatiä gå ikarania atä a ta må thuri na må tumia mabatiä gå ikara atä ta må thuri na må tumia nä maikare makakä iguana matakwä rana maå ndå matarä na bata agä rwo agagä athä ka akorwo nä må ndå å cio nä må thuri wake agagä athä ka ndå kä marore å kä mata må ndå aroraga andå arä a å ratara nä katigwo wagä nda nä gwathä ka nä ngai rä u nä wangä nda å gwathä ka kana nä rea nä å akä rä må tumia må thitima nä abatiä kå hå ra må tumia mahä tania må ndahå ragwo må ndari ndahå ragwo kå hå ra må ndå nä mahä tia no mbere metigä re ngai wa kerä gwathä ka gwathä ka nä kanyita gå rä ndä rauga wa gatatå ti må ndå akä rute wä ra må ndå akarutaga wä ra ndakahana ta ithuä
Kaiji mutarutaga wira. Ithuĩ ndakarea na ithuĩ. Mwĩna maũndũ manyu. Na maũndũ maingĩ na maũndũ ma mũndũ maingĩ mũndũ tanjure ya kĩongo. Katiguo. Ũndũ wa mbere ingĩra ũndũ wa mbere ingĩra andũ aya. Mataro rĩu kuma kwĩ master. Ta mũndũ ikarĩte kĩhiko-inĩ. Ingĩmera nĩ mambe macokerie Ngai ngatho nĩ tondũ inyuĩ mũtirĩ hĩndĩ mũroyaine nĩma na rĩrĩ mũcoke mũmenyage atĩrĩrĩ gũkena rĩ nĩ mũndũ ũcagĩra mũndũ ũtarĩ hinya nĩgũkorwo mũthenya wa ũru Ngai nĩakamũteithia nĩ mwaigua na nĩ thĩinĩ wa Thaburi 41 hau mwathi mũkeraga mũthuri tahumbũria harĩa twĩrirwo rĩu kumagia hau 41 rĩu kumagia hau rĩ mbere ũndũ ikinyũkia rĩa kerĩ nĩ mũndũ mũthuri atuĩke mũthuri ngatha mũtumia atuĩke mũtumia kĩ mũtumia ngatha nĩ ũrĩa ũroraga mũthuri ha ũkarekere hacĩte atĩ kahũthagĩra hĩci na he nĩ kũra kana iyo nĩ ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ arutaga thiri ya mũciĩ nja mũtumia ngatha atĩ rekire aca ona ũngĩkora mũndũ areteithĩria harĩa atĩ ũtinda ũkĩgana rĩu nĩ ũndũ ũcio ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ bata nĩ mũhoe Mwathani amũhe hinya na amũteithie nĩgetha onacio ciana cianyu iria mũkagĩa nacio kana iria mwĩ nacio ikarũmĩrĩra nginyo cianyu no mũndũ ndakanage gwĩtĩkia kiugo kĩragwo korwo nĩ niĩ rĩ tondũ mũndũ ateagwo nĩ mũndũ wa rika rĩao ndũgĩtare nĩ rika rĩaku no gagĩteo nĩ rika ndũgĩtare mũthitima tondũ ndaigua tarĩ ũrĩa ũratara tarona ake mũthitima tondũ tarĩ ũguo no mũthitima rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrũ atĩ nĩonokire kundaga kirathi ũhĩge akunda orĩrĩa arainĩkĩra akĩrĩkiorio no akaigua auge nĩ atĩa waigua nawe nyina wa taguo atumia nĩ njũĩ mũrĩmi maũndũ mũkuithagio mani atĩ mũtumia ena mũtũngi mũgongo no ũrĩa ũngĩ ndarĩ na nĩ macemania ũyũ ndangĩiga mũtũngi thĩ na mũgũikara ndagĩka 30 no mwĩkage mũtũngi ũũ hana ithuĩ arũme twambaga kũiga mũrigo thĩ tũkaria kĩrĩ ndũkanahe ũhoro wa mũthuri ũyũ mũndũ na mũthee ndũkanahe ũhoro wa mũtumia ũrĩkũ wahe mũndũ agĩkagia na kuga hau nĩ ndaigua no ũcio ũgakuma kĩo ũguo mũndũ acoke amenyere aciari ake tondũ nĩo ene kĩrathi na athuri nĩo marathimana na ũguo nĩ kũrĩ kĩrumi na nĩ kũrĩ mũgiro na nĩ kũrĩ ngoti mwaigua na ciana iria mwĩ nacio Ngai nĩakũmũhe kĩrathimo nĩ ũndũ wa ciana irĩkũ. Okay, thank you. Njoke ndũkĩre ndũgĩtare andũ aya kaũndũ mere ciugo cia mataro kĩmũciĩ gũikarania ciugo cia ũũgĩ rĩu haha hena mũndũ ũtarĩ na mũndũ na akĩrĩ nake no gwĩtwo thitima na arĩ na rũbagu rĩu nĩ arĩ kũthiĩ gĩtara tigaci nĩo we nĩ njugire nĩ ndagweta kiugo kĩnene ngwĩrie mũndũ ũkamwĩta kau Dad. One uwe rĩa Gĩkũyũ nĩ ima yakũrutire na rĩu na mũndũ nĩ tiguo rĩu wĩra ũcio ũrutĩtwo ngiuga ũmwĩte baba no kauga rĩtwa inene rĩkaiguĩka ũkamwĩta gogo tondũ tigarĩ we ũndũ ũyũ ndũngĩhanĩkĩte ndũkĩmatarĩra mabatiĩ gũikarania megũikara o enyewe ũcoke we mũikaranĩrie tondũ nona mũndũ ũyũ nĩwe wĩta baba na ndũkarora ndũkarore kĩ mĩaka ũmwĩte baba rĩtwa rĩa goro mũno o megũikarania atĩa we mũtirĩ nyoni we mũndũ mũngĩ ũmbĩrĩrie rĩu mĩaka nĩ gũthira rĩu mĩaka wĩnayo mĩingĩ ũrĩa ũrerwo nĩ ũyũ ũgetĩkĩra wanyita no nĩ mwakĩirwo kanyũmba kega
nora ingerio metha na ite cia andũ atano na hagũkoma gũcio no wathondeketwo wahigwo mĩrĩngĩti ĩrĩ mĩrĩngĩti ĩtatũ yakwa ũkona nĩ njaku nyũmba ya mahiga nĩ ndĩragĩa mĩrĩngĩti ta nĩ higo ngũreherwo nĩ mũndũ gwĩtwo James Kagondo we nĩ ũmwĩtaga ndandi ũyũ anjĩkĩire nyũmba ya mahiga mũndũ ũyũ wagwĩtĩkĩra ũrĩa kwĩra ũgetĩkĩra na ndũkamũringage ũkamũringa kũhana ningĩ koguo na njohi nĩ ũnyuaga njohi ndũnyuaga rĩu no ũtuĩke mũkanitha na mũcoke gũthiaga kanitha ĩyo ĩrĩ hakuhĩ wanyita ũyũ nĩwe rũbaru rwaku no mũtĩe no wĩke atĩa ũmũtĩe ona mwacirĩra harĩa metha-inĩ na ũmũtĩe wanyita mũtĩane mũcoke gũthondeka mũtũrĩre ti hinya ũtũmagĩrwo ũgĩ ena kĩũria ngũkũria waiga mũthitima etage Kagoni baba we nĩ ũmwĩtaga baba ona njagio kũmwĩta baba ndũkĩmwĩte ũyũ na ndingĩmwĩta baba maita mirioni nĩ rĩagĩrĩire tondũ ngwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩakĩrwo nyũmba ya mahiga ona ndirĩ ndaigua ona ndirĩ ndona na ndietereire kuona mũndũ wakĩrwo nyũmba ya mahiga rĩu harĩ aya rĩ marambĩrĩria mũciĩ mwerũ rĩ aya mambĩrĩria mũciĩ mwerũ rĩ ndũĩ nĩkĩo tũthiaga ũhiki-inĩ ũkaigua kũrĩ andũ macagũrĩtwo andũ aigana ona macagũrĩtwo matuĩke nĩ mekwaria mbere wa mũgĩthondekagĩrwo mũtũrĩre mũndũ inyuĩ mwambaga gũthondeka mũtũrĩre wanyita ũkaiguithania andũ matigeta kũmũthondekera mũtũrĩre inyuĩ mũthondekaga mũrĩeri na andũ makauga na andũ acio nĩ maiguithanĩtie Mwaikaigua mũthitima inyuĩ mũthondekaga mũtũrĩre othe mũkaiguithania we nawe o taguo we wanjĩra wĩra andũ ona angĩ mahingĩte mĩena ĩyo ya nakũu gwitũ nwanyita ũyũ ena mũirĩtu ũhingĩte harĩa Mũringa Mũringa nĩ hau haitũ ona njĩra nginya ndamenya mũciĩ ũyũ nĩ mũndũ wa mũciĩ rĩu we mũthondeka mũtũrĩra hamwe metha-inĩ mũgathondeka baratha yanyu mũrĩ erĩ mũkaiguithania mũgũikarania na ciana iria irĩhetwo ũyũ irĩgwĩtaga baba nwanyita mwathi kũrĩa ũthoni-ĩ ona ũndũ mũthoni mũnene mũno ndakũhe ũhoro mwega hau atĩ nĩ mũthoni kĩ no ũyũ ndagũgũte agũkũiga ũguo akwĩra ciana ciake ũyũ nĩwe mũrĩtaga baba no njũri rĩu tondũ ta rĩu mũndũ egũkĩkua mũndũ ekũgĩa mũtumia nĩ kũgĩragwo nguo nĩ mũgũkĩingĩrithia nguo ndũkĩrĩ ũcokia we kĩũria kiuga kĩrĩ gĩaku rĩu tondũ ndĩ na mũtumia kiumĩte kwa mamu wao kũrĩa Kayole Nairobi nĩ kuarĩ Kayole wa Mũringa ningĩ uyu urugani wa Mũringa nĩ hakĩgane mũkũrũ-inĩ agwa nĩ mũirĩtu endetie ũritũ na nĩ ũguo na nĩ mũkũrũ-inĩ no aciarire mũciari wakwa Kayole nĩrenda kũmũthathaũrĩra hau nĩ mũkũrũ-inĩ naku ndakuona no aciari ake maikaraga Nairobi Kayole rĩu kũrĩa tũngĩgĩra nguo nĩ Kayole nĩkuo mũthitima aroria atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ mũtwara agĩre nguo cia mũtumia tondũ mũndũ ekũgĩa mũtumia kaĩ we ũtagĩrĩte nguo angĩkorwo James Kagoni angĩkorwo hotete mũndũ ũcio kũmũrutanĩra kwĩra agwĩtage baba ona ningĩ agũgwĩtwo baba we nĩ wagĩa gũte ihinda ũgĩre nguo cia mũndũ ũyũ tondũ warutire wĩra mũnene mũno akohe mũtumia ũngĩ ũrĩkũ ekuma kũ ũcio ũngĩ ona wakwa twagĩkorwo nyina Njeri no oneke ndũĩ master arakiuga hakorwo mũhorere njũkĩ ambai mũhorere njũkĩ tũrauga atĩrĩrĩ master arauga atĩrĩrĩ tũngĩkorwo nĩ harĩgĩrwo nguo cia ũguo mũthitima aroria rĩ nĩ auga atĩ nĩ hekwenda hakorwo he mũtumia ũngĩ akwenda hakorwo he mũtumia nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre na athuri marĩ oho rĩu mũthitima ũkĩũragia kana nĩ mũgamũtwara kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere kĩu nĩ gĩacokio kana nĩ agatwarwo mũkamũtwara mũndũ nĩ agĩthiĩ ngĩũria Gĩkũyũ igĩragwo nĩ atumia athuri
riu we kiurine tukamu no hako na muthuri tondu riri nigetha gukimenyeke kuria mwiritu aragithire na riu thaa icio ni akihikite we chairman ni ukamutwara ni chairman uraria riu master aba ni ukamutwara ndio metware acha mundu nitwara to gitunengere nyina wa Njeri waku tuthi nake acha ngumunengere mutumia atia Master ni kugete atiriri we no aneane wake akorwo giikaro-ini kiu no riu wa master ndu ni umwe nyina wa Njeri no oneke acha natumia ri nyambe ndimukuru he mbeca ri atumia ni njona kuria gatundu kwina atumia yo ona gatundu ni kuri na atumia gatundu kwao ona wakware ho ri atumia bado ni nyina wa Njeri ndagitukanire na atumia acio gatundu na wa master hari kindu kingi ngwenda kuria tondu mundu ahikania ni kuri athuri matumagwo makauge mburi ndigaca akiri ho turi hau no ne ndoka haria I am very careful ndienda kuria atiriri mundu ahikania ni kuri athuri matumagwo kwa muyetu makauge mburi yanyu ndigacario iri kwa muthuri ngania ni kuri andu atumia ku acha ni hindi turabanga riri tiri turakibanga master ithi tikio turabanga tukaiga atiri nikio twina giikaro giki really good no wega gutondu riu ni hindi ndamenya hari uhoro wikite hari uhoro ri no nginya kwakirira good riu ndenda twike atiriri baratha-ini ino Jimmy ri tukirikiriria ri tutuanire tondu mundu ni witu no na tugiaka no twatuani na mundu akiruta na chairman no tugituagira kira mundu ekuruta nigetha buhoro ucio gikorwo kiri mwega Jimmy no kimwa ni undu wa gutwara riri chairman yanyita uria gurathie mutware uthoni ni chairman auga ni araigua athuri agugatwara muthitima ri agithia akiuga niwe wina mburi yene mutumia uyu wake tugathie mundu akaruta kindu ambiriria haria utwire ngugi kiria getha sio mtoto ile tuta kwa kari undu arute cigana tuone gritwendi uria ni ndute gritwendi okay master nake arute ke ni master utiwe pe yugagira mutu ni wa chairman no ruta wira aga no tuagira andu master no kuta tena no koda kiriti mutuire kindu mutuire ukiria ni agwe ni agwe nako Yo quiero tagia gatagirinya girinya ukethi gika mathabu riu twina 24 haya njuki nake theki ucio ucio nake dana kino no akumona kino girinya twina 28 girinya nie nani ukonda nduteke iyo murabeca nyingi mukora ndiwige kati beca cira nyingi ruguge kati igage kati mutuire ugire beca icio kuma ngiri igana ria bi riu ri uyu arute ngiri igana ria 50 haya ngiri igana ria 50 we nawe kuruta kitachiamu ciothe mwakigania ciothe ri ciothe cioka ni citu riu ri aca reke tucokere ringi ni ndiraruta ngiri 20 master aruta ngiri 4 njuki araruta ngiri 4 uyu aruta ngiri igana ria 50 we uraruta ki niyo muri gora ndauga irio icio ciothe kana milioni kana cigana ni ciakwa Nduga tu uraruta cigana ni ciakwa ciothe ni cikuruta ciothe kana billion kana what not twai tondauga ino tukujwa ndauta cigana ni akigae wira haya riu ri muthitima nake theki aute cigana muthitimo ucio wa twakute ngiri 15 ngiri 15 cia guthi hindi iyo ni twakinyia riu hakuhi ngiri 200 yari cimo 78 plus 15 twina ngiri 193 marigi ni agatumaga uyu mutumia uyu ni akuruta na twakute to cigana Mamutwira cigana no rute ni ithatu
Ithatu. Ithatu. Tucia tigara ithatu ikinya 200,000. Simba kuruta ki? Simba nĩekona kĩndũ. Arute cigana? Nake mũtwe cigana arute ũcio nĩ wa 4,000. 4,000. Ewa Njohi. Ũcio nĩ wa mbeca nyingĩ kuma 200,000. 200,000. Kaĩ ũthoni ũcio nĩ wakĩrere hai. Waneneha mũno. Tũkĩenda 400,000. Tuna mbeca. Haya riu wira ri tukathi mundu akaruta wira uriku muthenya ucio twathi no geka atia ndugitugaire wira. Ni twathi Kayole. Ni Kayole. Kayole. Njuki ageka atia wira wa Njuki. Okwe Nairobi. Na ni mundu tukathi kugathio ri. Timu agathio. Tukubanga. Chiamani no tugathie take nuka kigira nyumba kwaria. Nditore twekire kure kwa Karitu. Nuka ingira nyumba. Nuka kule bara twathi kura gitoto to maundu macio. Ndio kwa ni bara tukwa twithikari ona hivi. Ndio ndio thikari ona hivi. Ni assassination. Mada. Ni ya Ngai itu. Itu ni ya Ngai na kuga ni ya wanyita ubone Kayole. Na ni mweri cigana. Ni tukubanga mweri. No twambe tukimenya mawira. Tamuri ni cigana uguo ndio numendaga mageciri uguo. Tugwetha mweri ni uyu ukite. O mweri ni ukana mweri wa kerri mweri cigana kuma 27. Na kugu uguo kuma hi mweri ni wa gatatu. Tamuri cigana hi. Amuthi ti mweri tu January turaingira mweri wa kerri riu. Mweri ni wa gatatu. Tai mweri wa mbere. Wa kerri. Turaingira mweri wa kerri riu. Turaite ta kuinya. Ndio kana hi mwana meciragio ta mweri cigana ta 15 ni hi. Kuma hau tuthi 15. Kuma mweri 15. Riu ri tugaire wira uria Karanja akaruta wira uriku ngugi. Ni ngaruta wira uriku. Uria rutaga akiui. Wa treasure. Ni gode treasure. Treasure. Okay. Master ka. Kagira mutani kuna kuge kanjaragira no kuna chino manjura chita hote tari jega. Ngacokia ciuria. No rige mundu. No ora kura mundu wira mundu. Au ora kura mundu mwari yo mere na thina kweherere. Ora tamurigite. Katiguo etu na kugire ndumwe kati ari tia kura mundu. Aiga wira ungi wakwa ni wa kumugitira. Wa kumugitira. O ni undu andu magikuria ciuria. Ciuria tari jega. Master nake akaruta wira uriku. Master. Twathi Kayole. Tutu Kayole master akaruta wira uriku kuria. Master. Nyumba. Akona nyumba master ni wako hoithia andu mahoya. Ni make. Katigo master uro tutonegwa nake hota. Mama. Njuki nake akaruta wira uriku kuria Kayole. Kayole. Una keri tutuna ngari ta cio higo 15 ri. Rakira wa ni gutucungira ngari. Diga ikio tiri kana tona kiwe. Kati ya kokote na kiwe. Kati bwe. Kati bwe. Kuna gari ndio. Wani graduanita. Ndukimutarĩria wĩra wake. Nyanyita wĩra wake. Nyanyita ini ona no twamerite hira bitiga. Ona ibuku-inĩ rĩ. Weta goica kari. Andu esa okari wahumirite ria kubaba ni ndakinya yakirwo ni ithe ni ndigaire muwanyu gatolokira henani mundu ekuga ya nduna guo ura twekira tugithura na haro meri-inĩ rari ucio witu ni wekire ate ni wathirire na waigua ibuku rĩrĩa akiuga ugakirwo Genesis tuthi ibuku rĩu igua Genesis rĩrĩa uga gako ni Ngai akiumba thĩ ĩno rĩ ariko no kuja tuki ati Ngai akiumba thĩ ĩno arĩ igũrũ akiri igũrũ muruci wetagwo Lucifer bido kumuona Lucifer Shaitani ucio nĩ warĩ mũici rĩu makĩambĩrĩria kũrehana na maũndũ macio na nĩkĩo rĩu na maũndũ maya mothe magĩthiĩ ũguo okay nĩ wanyita riu ni twabanga riu ri nwendera muthitima na mundu wake kahinda kega ria megukorwo me honeymoon Ngai amaige mahinda mothe mere congratulations mere ugu congratulations thank you
Itago huru na konta kwa nyanya nukona uciona mwaka kwa wakiona hiyo itago huru. Rĩu rĩ nĩ ũgũgĩthiĩ ũkĩona nyũmba yao na haha thĩinĩ ũrĩa kĩhana. Nyũmba ĩno nĩ nene ũguo ũramĩona. Ti nyũmba yao. Keno rĩ kwao. Ni magũgĩkorwo magĩikara gũkũ me honeymoon. Athi wone ũke. Ũtige tuikata. Ũgitikara tina. Ũkũ nĩkuo kwao rĩu. Kũrĩa mũciĩ. Teka wega tigo tokĩra taingĩra na hau. Kũrĩa mũciĩ. Gũkũ nĩkuo kwao nĩkuo marĩikaraga rĩu. Me honeymoon. Kũrĩa matirĩgĩthiaga rĩmwe na rĩmwe no rĩu gũkũ me honeymoon. Onawe ũngĩhikania ũngĩũka gũkũ. Ndakĩigua ũhoro ũcio. Ko kwendaga gũikara kuo nawe? Ndĩraikaria kuo kĩ na no gwitũ inyuĩ macitoci tunana nĩ tũragĩaka. Ndũĩ ũngĩhikania no ũke kuo? Honeymoon. Kayo tangĩenda gũthiĩ honeymoon. Acha ni nakunda ni ndakurire to mire Nairobi. Ni ruri to mire tukirikia. Uko kiri karatina. Kuri karatina. Taingĩra haha wone nyũmba ĩyo ũrĩ hana ũke ũtũhe riboti. Ingĩra wone. Ingĩra wone. Ni no kana ni no kinyita. Ndione ũguo. Thiĩte. Iyo kere guoka. Na amĩona. Tena riko. Ete ndũhingũre hau. Hingũra hau riko rĩu. Okay. Nona gĩtanda. Gũcirwo gwati. Ũgwati wake ũgwati wake njia mari reke kijie hau ũgwati reke tũrĩkie cũĩro nĩwakĩra njũkĩ na master kĩrĩa wona ta wĩra wona atĩa ndona gĩtara kĩao na riko rĩao rĩa kũrugĩra irio wona nyũmba ĩhana atĩa nĩ njega ĩyo nĩyo honeymoon. Rĩu tũkwendaga wone nĩgetha rĩrĩa ũkahikania rĩ tũgakũrehe honeymoon kũndũ ta onawe wahikania tũgakũrehe ta haha tũkumagarĩtie kũhikania atĩa na tũgokanagia mũthitima ndekũnĩ twomire kwao githimo tũgire na mũkirwo nĩ mĩaka 22 nĩ mĩaka 22 ĩngĩ tũrarĩo ngĩaca gũtiĩkĩũta kĩu nĩgetha tũtikanĩrwo 15 gĩtiguo kũrathi rĩu mũthitima tũkũmatiga gũkũ megũkorwo gũkũ kwa mahinda maigana ũna thikũ cigana ũna macoka makũrĩa no rĩu mekwamba kwĩhurũkĩra gũkũ marĩrĩaga rũcinĩ na thaa 4 na thaa 6 na thaa 10 na hwaĩ-inĩ wĩra wao no gwĩthamba na kũrĩa gwĩthamba na kũrĩa na kũhorera makĩonaga gũkũ tũ TV magathi kũrĩa thĩ mũkawa-inĩ macoka makambata megũikaranga harĩa we megũikaranga mũhuko wao ndwakĩwona hana na nguo tũciume ta igĩrĩ kana mweri bagĩikara ta mweri ithe tiguo wega we ũngĩenda maikare kahinda ndũhĩtũkie ta mweri ũguo mweri rĩu wĩke atĩrĩrĩ na ũtigage kĩroko guo mũndũ nĩ aragia and you can't force somebody to do something ndũngĩhũthĩra kũhũthĩra kĩndũ hinya atĩ ũkĩrage kũhũ na gĩtirenda you can't force something ndũngĩhũthĩra kĩndũ gĩkĩo na gĩtirenda gũthingĩrĩria ndũngĩthingĩrĩria kĩndũ gũthingĩrĩria kĩndũ gĩtirenda mũciĩ tũtigagwo mũno gatiguo nani tũrenda mũndũ atigaga mũciĩ mũno na ndũngĩthingĩrĩria mũndũ ũndũ atarĩ Chibire kia itũrĩkĩrĩrie rĩu master nĩ wamendera wega ciugo ciaku cia mũico tũrĩkĩrĩrie nĩ ndamendera wega na ngai marathi mũhiki wona hana atĩa mũhiki wona hana atĩa mũhiki ũyũ kũringa na kamũhorere kana ndĩrona ahorerete rĩ tu wa gũtang'ang'a tondũ mũhiki wa gũtang'ang'a ikaraga akĩhũraga ĩta mburingi ndĩrona ũrĩa ahorerete wega mũno ngai akũrathime matukũ maingĩ no magũkumia
wega muno buratha Ngai akũrathime no gũkumia gũtikiuge ameni Amen. Njuki no kuhoera kihiko giki Jimmy No gaji nĩ njũkĩ ũkũhoera kĩhiko kĩhoere kĩhiko gĩkĩ Ukwira maisa ahoegi. Nĩwe ũkũhoithia tondũ no kugĩte ũhoro wa kanitharĩ na kũrĩa marĩthiaga kanitharĩ mahoere no me kĩmere magĩthiĩ Ni ũndũ ũrĩa ndingiuga. nĩ mahoya kana nĩ mĩario Mĩario kwani ona mĩario akĩrio mahoya. Niĩ ũrĩa nguga tũhinga maitho mũndũ nĩ ahinge nĩgũhingĩra Ngai. Niĩ nguga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo thitima andũ maramũhũthĩtie mũno mona nyũmba ĩrĩa aikarĩte no rĩu ũrĩa aikarĩte nĩ andiretĩkagia na mũtumia no ndamona ũguo niĩ ngona na mũtumia ngauga Ngai nĩ wa magegania na nĩekĩte ũndũ wa magegania tondũ mũndũ ũyũ ena mũtumia na nĩ mũtumia mũthaka erwo nĩ mũtumia mũthaka ona inyuĩ mũrona nĩ mũrona ũguo nĩ mũtumia mũthaka na tũrĩ gũkũ karatina nyũmba ya goro ihana thahabu ona nĩ thahabu ta nyũmba ĩyo ndĩrakĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Kagon na ngakiuga andũ acio maikaranie magatigithanio nĩ gĩkuũ na ndauga ũũ magaikara harĩa metha-inĩ magathondeka mawatho nawe wĩna mũtumia we wĩ mũtumia ciana iria wĩna cio ũciĩre ũyũ nĩwe baba ũyũ nĩwe baba ũcio nĩ ithe itigae gũthiĩ kuugaga atĩ baba tũtituonio baba mũgatigithanio nĩ gĩkuũ nĩwe gamũtigithania nĩguo nguga niĩ hakwa na mũgathondeka mawatho manyu na ciana ciothe mũrehe we mũtumia ũrehe ciana ciaku ciothe ũcionie baba nĩ ũrĩkũ ũguo nĩguo niĩ nguga ndirĩ maũndũ mangĩ nguga oro macio ũmonie baba nĩ ũrĩkũ matige kũragia mami baba nĩ ũrĩkũ ũguo nĩguo nguga ũcirehe ciana ona andũ anyu mwana wa nyũkwa mũrũ wa nyũkwa ũmonie gwitũ nĩ gũkũ nĩ kũrethurĩire mũciĩ na kũngĩe karuga gakuonania andũ acio moke na Nissan maumĩte kwa makuma kũrĩa wajĩra atĩ gwĩtagwo gwĩtagwo atĩa te mahoya-inĩ ndĩ mahoya-inĩ ona macio no mahoya ona mahoya kĩrĩ ciugo ona macio no mahoya Kuba Kayole ũcarie ngari ĩkuma gĩcagi gĩcagi kũrĩa umĩte mũkũrũ-inĩ kũrĩa gakĩndũ moke maiyũrĩte ngari andũ anyu othe moke hau moke mone mũciĩ ũndũ ũronire atĩ Ngai nĩagũigĩire kĩama na ũrona mũciĩ nawe mũndũ ũgwĩtwo thitima ũmere nĩndĩronire mũtumia na nĩwe ũyũ ũguo nĩguo niĩ ngwĩka atĩ kũhoithia Amen. Ona kuga ũguo ndauga nĩ ciugo cia bata tondũ nĩcio ciugo iria ciaragio cia kũhoithia ona cio ikorwo irĩ ciugo kiuge amen tũhingie cio ndĩthirire hau ũhoro Jimmy ndauga wega ĩrĩ wahoithia wega aya ndauga ũyũ nĩũguo mahoya nĩ mathiĩ igũrũ atĩ master kawe kotara gotana mahoya ma njũkĩ na nĩrĩkwenda gũkorwo na mahoya nĩ ciugo atĩ master arauga atĩ nĩ igongona rĩa goro mũno na nĩrĩkwenda gũkũhe na mahoya nĩgetha Ngai aririkane kũringana na ũrĩa kũhana kĩhoithie ona rĩrĩa tũtũraga rĩ kĩhoithie tũikairĩte kĩhoithie no hoere njũkĩ agĩe mũndũ tondũ nĩonio njĩra no kĩgwete ona kamũigua ũmũhoere mĩrimũ ya mbere yage ũgũkĩgĩa na mũndũ na mũrwaru wa gũgabũkĩria moyo ikĩrĩria
Irohagi ukaira Nyudu wadinai Tatoduri muunene Inani kyore muiwaga Yoga totige Niwega muno Ngai tupava mutula moyo Nyudu wagutuma tugomane kahinda-inĩ gaka Ngai ona nĩ mũthenya mwega mũno wa gũtũra tũririkanaga ona nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa mũthitima gũkorwo ũkĩtahame na mũtumia wake ona nĩ tũgũcokeria atongoria aitũ ngatho kũringana na ũrĩa merutĩire ona Mr. Jimmy ona Ngũgĩ wĩra ũcio marutĩte Ngai ona ũmarathi tũre Ngai ihinda inene mũno mateithĩtie nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokire haha ona kamũigua wĩra ũrĩa arutĩte mũthenya wa ũmũthĩ wa gũka nginya kũnjetha ona ndutũrũrirwo mũgũnda nĩ wega mũno Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio nĩ twahoya kĩrathimo kĩega thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro na nĩ wega mũno Mwathani twahoya kũrathimwo nĩwe ona riumagarĩro rĩrĩa tũkumagara nĩ wega Ngai wĩtũrathime ona ndereba ici citũ Mwathani nĩtwamahoya Ngai maikare marathimĩtwo nĩwe na ũmaheage ũgĩ ona hinya nĩgetha mahote gwĩteithia twahoya riumagarĩro rĩega ona rĩinũkĩro rĩega ona niĩ Ngai witũ Baba nĩndakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ona inyuĩ mũrĩ kũrĩa Aburudi Ngai witũ Baba Ngai amũteithie na amũrathime na nĩtwahoya tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe Ngai nĩgetha tũhote gũtoria ũrĩa wĩtagwo Shaitani na nĩtwahoya kũrekerwo mehia o mũndũ rita rĩake Ngai cũthĩrĩria wone rĩu kwĩna mathĩna maingĩ mũno ona kamũtu gatiragũrĩka ũguo Ngai witũ Baba twahoya naguo mũtu ũtige kũhamba ũgwagũe ũguo nĩtwahoya Ngai ũrathime andũ aya o wega-inĩ waku Ngai ona wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkie Amen. Thank you Jimmy. Thank you muno arĩa mekwenda gũtũnyita kũrĩa kwa Promito tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Promito thimũ citũ no iria nĩ 0729506506 we wĩna kĩa na nĩũkwenda gwakĩrwo we na mũgũnda na nĩũkwenda gwakĩrwo na ndũrĩ na mbeca ciothe kana wĩna mbeca ciothe na ndũrĩ na andũ a gũgwakĩra please ĩtĩkĩra gũtwarĩria arĩa mũtwaragĩria na email citũ nĩ info@promitolimited.com na nĩgũkũgĩa mũndũ gũcokeria ũngĩkorwo ndũkwenda kũhũra thimũ kwenda kwandĩka thĩinĩ wa WhatsApp ona mboro ĩyo nĩũkwandĩka na nĩũgũcokerio nĩ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra nĩmegũkwarĩria na magũtwarithia makinya macio mangĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega tuonane hĩndĩ ĩngĩ asanteni sana Thank you so much asante sana tũgagũcokeria ngatho cia mwanya ũngĩenda kũndũ gũkũ hurũke gũkũ ndambĩ nĩ kũndũ kwega na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai yenda wiki ĩno ĩngĩ ĩna maũndũ maingĩ mũno tũraraunchi kũrĩa nyũmba kũrĩa gwitũ mũciĩ no tũguthũke Mombatha maũndũ maingĩ mũno na nĩ wega njũkie njwo nĩngwenjwo ngire ndeka igĩrĩ wenjagwo na mbeca cigana kana kwĩ moja nĩ 50 we mweri wenjagwo maita maigana weje nĩ jude yakwa nyereka nĩ na no runi kwĩ Mombatha no kũngũrutwo tande no kona ici nĩ angũrutirwo Thank you tuonane hĩndĩ ĩngĩ